Juma mothio no mweri 18 Kameme FM tonyitanire na njohi njega ya Balozi nituragwitira mwago munene uria ugakorwo Makavila Murang'a Town. Ukorigithirio rwimbo ni Salim Young na Samja Kawambo. Balozi, nothing added but character. Njohi ndekenderio mundu utakinyitie miaka 18. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Ogetuka mata twigethie ciothe Onyini wakwa konie nĩ ndoi Ingĩaumenyereire mandũngĩorire thĩ Karonie nĩ ndoi Onyini ũkago rĩmwe Ingĩaumenyereire riũa marĩtana thũa Atumana nyambura na mũirĩtu akinyi Matũire mananagia manjĩtaga mũndũci Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watu twa kũnyua Ndienda tũire nyine kagĩrĩria mĩcuba Airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa Ingĩaciririe gwĩka ũndũ nyinga wa mbirĩri Akanga wĩka rũciũ rũtagakinya Atumana nyambura na mũirĩtu akinyi Matũire mananagia manjĩtaga mũndũci Rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watu twa kũnyua Nĩ mambura Nĩndoka gũkũriĩra ndari na ndingĩgũtiga njeri Nginya tũcoke mũciĩ mwendwa Kwa irio Kuma warakara ndari no gĩcoka kwanyu njeri Rĩa nyonete no niĩ njũĩ Hamwana na tauro nĩ tũthiĩ Niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo Wena ũthiĩ Ngakũgĩra njuge sorry Nĩgũthiĩ kugĩra mbere citi Nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro Mũgithi wa Kameme kayo kamwe This is DJ D Bull. Mũthenya ũrĩa wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri Ngĩnina thikũ igĩrĩ mũrata Nyonaga nyũmba terĩ yakwa ndwahana ngurunga njeri Rĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ Ona mwana na tauro nĩ tũthiĩ Na nĩgũkuĩra ithandũkũ na kĩondo Ngakuga njuge sorry Nĩgũthiĩ kugĩra mbere citi Nĩkũrũndwo Mũgithi wa Kameme kayo kamwe igĩrĩ ũcio Madaka leta huko Murang'a Wameiva kuiva Wasumu Wasungu ndoiga ndĩario gatene Baba na maitũ ndoiga mũnjoere Atia Nĩ mwanjerire no mũtimenyaga Nĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Ombirwo nũ Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Wĩtũrĩre Aya ikia Nairobi kũnyoroka Wĩtũrĩre Bakũrimba kũrĩa iki kwagĩra Wĩtũrĩre Mbeceni iki kwenyũra Mĩhuko ya rũme nguo na marima Bakũrimba kũrĩa iki kwagĩra Mbeceni iki kwenyũra This is DJ D Bull. Kwa irio Afareke ngorie
we mundurume ona wewe maitho niwe onera Koinio. Wikira toinesi cia muruko utue ciroyo na werethe mami Kirisito endinde agwo kamuru kuhonokia kingatha ici cie bara Kirisito endinde agwo kamuru kuhonokia kingatha ici cie bara aya ingia Nairobi kunyoroka bakuri bakuria iki kwagira beseni iki kwenyura miuko ya rumengu na marima Watu wa Murang'a. bakuri bakuria iki kwagira Murang'a. beseni iki kwenyura Wetorere. Koinio. Ikuyu negire wahona muna wemenya gutonora ndakaida kone igakugeithia igakukuhereria tondu tukwenwo nawe ndokugerwo mbu igakugeithia igakukuhereria tondu tukwenwo nawe ndokugerwo mbu kaigwathirie atia we tondu wakorogwo na warĩ baconi matiamba marĩa matinyago kainainia Ngai mathire kũ tondu hatirĩ matiamba marĩa matinyago kainainia Ngai mathire kũ tondu hatirĩ we Gaka nĩ kameme Hatirĩ we. Wetorere. waingĩraga kĩrabu arigwo gũikara ndũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũkĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩmoĩ wega kĩromu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi aigwathirie atĩa we tondu wakorogwo na warĩ baconi matiamba marĩa matinyago kainainia Ngai mathire kũ tondu hatirĩ matiamba marĩa matinyago kainainia Ngai mathire kũ tondu hatirĩ Koinio. Koinio. Kaire kukadali mananya die higo kuborere nduyo wagone zaki diga etovia nenda tumweli umwe one dokadiga nenda tumweli umwe one dokadiga no kumanda kwenda yuaga koma no kirionda kwaga no nikanga uka ona diriaga nemesiria mutwe nenda tumweli umwe one dokadiga nenda tumweli umwe one dokadiga mukwirani kwenda niguthi kuiganu etiundi nayo tatekeane utware Mombasa werweta magi nenda tumweli umwe wone ndukadiga nenda tumweli umwe wone ndukadiga no kumanda kwenda nyuaga ngakoma no kirionda kwaga tonikanga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe nenda tumweli umwe wone ndukadiga nenda tumweli umwe wone ndukadiga Nyumba ya ng'ombe. Hau ni watori. Kariuki gutitawero kwenya na mucio menyagwo nĩ mũrari ti mũroki mũikaikani ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ ndĩario yahetia mũkwa kabere ganako ĩno thoko nĩ amũremia na mũgũri
menya Atabia. na mucio menya gone morari ti moroki oikaikanio yuri Nairobi okwenda ndereba nguru Ekia wagore. yayo yahetia mukwa kabere ganako Ni kuba. inogoko ni andu eri ni amwendia na muguri ikarigetina ni thambo eri agake wisanure kano sanuro mathako rithio ria keri Nairobi nero ero twaraga muthamberi Nairobi no kiawara kware nyingi mauria-ini Ate. na gutire ureragia ni ungeno iya wakwa mutiri moyo wa kirimu gwitiri makia na mugi nakio kirimo kioega muge gagikega anegmani This is DJ DeBull. niengiuma ngerota ndaigaga gukorarata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njakĩa gwitũ ngenje mĩaka ũhikwendo nĩũgũkĩendo no nĩ wendo thadibate aĩrabi ciaku cia maheni mbia ciathira wendo thire Nairobi twokire gwetha Atabia. nomenyethere menderarĩo na iratathi Nairobi ĩno ĩkĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragia nĩ ũkeno iya wakwa mũtiri moyo wa kĩrimũ gwĩtiri magia na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoega mũgĩ agagĩkĩga Iwo ibere kaire tugaka kawangige Nugatome ore mburoko mahindia Mwetoka nitia matotare wanyona Damenyore anda nare mea wendodia Rutasure oye igapere monyedi Onyianyi ya madhiviri tutwarane Tukareke mabeste makwa marugerendia Ona kama dutese maiko mahindia This is DJ DeBull. Dire umawa enagia nekene onyenda Noriandere jichotaga kurera takwa Leungomera twekanate maendia Ikone noga rore bao perendia Nukasureo ya iga pere monyedi Nonyianyi ya madhiviti tutwarane Nukareke mabiste makwa mauge Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. DJ. Wapi kelele ya DJ DeBull? Wapi kelele ya DJ DeBull? Nyumba ya Mobidai. Ogo niguo muranga mwituragira. Ogo niguo muranga mwituragira. Ndauga kwinia kauga ni kuo dawa. Kwinia. Kwinia. Goko muthenya wa mothe tuna the one and only Salim. Salim. Wapi kelele ya Salim Young? Kido tabo hutia rwagero mwe. Tabo hutia rwagero mwe. Hutia rwagero mwe. Guza moja. Guza moja. Iwe ya shire ngoro-ini Neire hinya mono kuma Wenda gokwero manini Nando koiga ni mojofia Binge dakwe ngoti Tianie. Tuga tenga inya dhuire Adafia. Wale tena tari yakwa Kera Tenda tongi nyange. Nenda kurona gan Gama tangariria nawe Ate. Tigano hare Tamenyete. Indo iria jega. niriende Adafia. Tigano hare tamenyete Indo inyenzega niriende Kabisa. Kanyundo Kanyundo ucio turi nake muthenya wa mothe thiini wa mugithi wa Kameme kayu ka muingi na turagukire mwe kwemwe kuma Murang'a Makavila. Wapi kelele ya Murang'a? Ni mugithi wa Kameme kayu ka muingi ni ukajete MC Big Alufaman na DJ DeBull Koinia. DJ DeBull twende kazi. This is DJ DeBull. Leo
reke tumanwo Akoro wĩwitũ reke tumanwo Ũratoirio nĩ ũngĩrĩ unieteithie Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru Mũndũ eringie nĩ wanyarĩrĩ Mũndũ eringie nĩ wanyarĩrĩ Agacura Ndatheka niĩ ngarĩra Nĩkoimĩrĩrwo nĩ marakara Korwo nĩ hinya wainia gũtandĩka Nginya ũngunde ũnjathimũre Nginya ũngunde ũnjathimũre Kũirio Irima-inĩ rĩa nduma Ndageria kwĩrutoka nyopyopyo Ũherithagia tagĩcoka Nazaro Ĩagĩũrwo itĩki-inĩ wa Nyakĩũmba Ĩragwo ndagũire na ngoi Ĩragwo ndagũire na ngoi Ũrata witũ reke rĩgũkwe Nyendagĩria Nĩguo wĩtĩkie ĩtiwe Jehova Kũmenana gwitũ gũtingĩtũma Igũrũ na thĩ Atĩa Igũrũ na thĩ Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami Nĩmakorwo na kĩmwenda ngaigua gũthũthũia Inathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera Ĩtakinyakerwo ga cũcũ taikara Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra itara Karĩthĩa Japanini magego ndĩramo Igĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ Ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota pũmbũrĩra Cũcũ nĩaire rũgano akĩrera mami Arĩkaire tukanini agĩkarũka icũrĩ Tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega Ningĩ njũgũma njega akĩriumaga ikũrĩro Nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno Nĩgetha njohia irendekana egũitĩka Gatikanathiũrũrie akinye mandang'aya Twĩke mũkomane cinga cubua ya mũciĩ This is DJ DeBool. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami Ngaigua korwo nĩ kĩmwenda ngaigua gũthũthũia Nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera Ĩtakinyakerwo ga cũcũ taikara Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra itara Karĩthĩa Japanini magego ndĩnamo Igĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ Ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota pũmbũrĩ Ithe wa Wanjĩra Ũyũ Kimbo Iye mwaniki wa mũkunji handi Ũrĩa nyirĩ Kenagĩra cũcũ witũ nĩkũrera mami Arĩ na mĩtugo mĩegere ya mũtũrĩre Akigana nĩatindũka kĩona tatatatie Nake baba kĩndoka Oh yes, turagũkĩra ĩmwe kuma mwena wa Mũrang'a andũ a Mũrang'a thai rĩa kerĩ thai rĩa gatatũ ndĩrenda kũhe andũ aigana ũna kanya mageithanie mĩtambo-inĩ na mawicire andũ erĩ atatũ Merry Christmas nĩguo tũkwanjia nawe handũ kameme thai rĩtwa nĩ Ng'ang'a wa Njũgũna na ndĩ gĩikaro-inĩ kĩa Makabira mũtugi wa ũkaha nĩguo tũiguĩke wega ũkaha nĩguo wĩiguĩke wega haya reke twanjie nake njĩtagwo Ng'ang'a wa Njũgũna na twĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana gwĩtagwo Makabira na andũ arĩa othe mwĩnja karibuni sana tũgĩe na mũgithi mwega wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo tũkaribishe nginya gũciarwo gwa Gakenge na gwĩtũrĩra
ugagwiturire na gwiturire nawe uretwo atia Niĩ njĩtagwo Tamino na thambagia ngari Makavira Macigo. rĩu ũkwenda kũicĩra Merry Christmas. Merry Christmas nyambe wicere my mom Mpeketoni. Gwitũ nĩ Mpeketoni handũ hetagwo Sikomani. Umĩte Mpeketoni? Nyumĩte Mpeketoni. Ũgoka nginya Mũrang'a? Nginya ngoka Mũrang'a Kameme. Merry Christmas. Handũ hetagwo na ndawicira Mheshimiwa egwĩtwo Macigo. Merry Christmas and a good harvest. Na njĩtagwo Tamino. Kabisa. Mũndũ ũngĩ. Hello, nĩ njĩtagwo Mwangi Peter haha na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa Kameme. Nĩ ndageithia mũno aciari akwa na ndageithia mũno mũtumia wakwa na twana twake hau na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa Kameme na ndamawicĩra all the way to Merry Christmas. No ũngĩ wa mũico rĩu wa mũico. Niĩ ngũtũma ngeithi kũrĩa gwitũ Nyandarũa mwena wake na Ngoburu wa Nyambo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Francis Kamau kana kĩmwana gĩa Beto. Ndatũmĩra aciari akwa ngeithi na mami witũ ndamera happy kabisa na tondu ithuothe tutingĩũka haha rĩ DJ Dibu tũhutĩrĩrwo Merry Christmas tũicĩre mũthikĩrĩria harĩa rĩ Merry Christmas tũmũicĩre Merry Christmas tũcoke thĩinĩ wa mũgithi-inĩ si ndio? Merry Christmas kabisa Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria Ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria Ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria Rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria mwena wa stage nä ndä ndacokereria mwena å yå kuma kå rä a mwena wa stage reke ngwä re gå kå maå ndå magä rä te kwagä ra nä må githi wa Kameme kayå ka må ingä Saturday Night Live. Karibu sana agä korwo wä mä tambo-inä nä hä ndå aingä ra mä tambo-inä å cio nä MCB Gathuvaman må tukania nä DJ Dipol niä ndiagä å ka haha hå mä te kå hå manyuma mwena wa stage na tå ragå kä re mwekwe kuma mwena wa Makavilla kå rä å guo mwena wa Mũrang'a tå rå gamä rä irwo nä Balozi kinywaji gä thondeke wega gä thondeke na gä kä ro kä igå rå na nä kinywaji kihitukie wega ni andu othe kinywaji githondekete na cukari muingi Balozi nothing added but character reke ngwire haha ri maundu makagira kwagira mitambo ya Kameme kayũ ka muingi we mwena ũrĩkũ hihi twaririe thĩinĩ wa SMS ya 20014 kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ni Kameme FM official kana search MCB Gathuvaman kana search DJ Dipol korwo gitwariria emwe kwa emwe nitugukena muno ni kuona ndumiriri yaku muthenya wo muthi. Oh yes, na nitugeire kariko nawe ndakwira ngicoka haha ri agicoka haha ngwanjia kuonoria kiondo ithaa rĩrĩa mbere tutire turonereria mundu ona ũmwe na thaa ici ni kiondo turenda kwanjia kuonoria kia ngiri ĩmwe magana matatũ turenda kunengereria andu atano aithaa rĩa mbere ngiri magana matatũ na njĩra ya kwĩyandĩkithia nĩ hũthũ mũno ũrathiĩ tu thimũ-inĩ yaku ugathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa lipa na M-Pesa ukaingĩra harĩa ha paybill hau niho ũgwĩkĩra business number ya 400-366 namba nĩ 400-366 account name wandĩke rĩtwa Kameme ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100 na niĩ ngakũhũrĩra thimũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa gũkũ Mũrang'a Makavilla. Taici gũndenda kwamba kũnengererio mũhotani witũ wa mbere nĩ ithaa rĩa mbere tũrenda gwetha andũ atano na ihenya tuthiĩte tũnengererio hotani nayo tuthiĩte ngiri nĩ magana matatũ 300,000 Kenya shillings na business number ni 400-366 tũgakũnengereria mbeca barivari kabiuta ni aje rĩu tũbarabariria na ihenya. Oh yes, ndanengererio mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kahiga wa Theuri. Eliud Kahiga Theuri reke ngũng'orerie thimũ na ihenya ha tũgũthiĩ na ihenya tũmũnengererie ciake. Eliud Kahiga Theuri reke twarie nake. Eliud Eliud kwerwo atia brother? Gũthiĩ na kaũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru
ndirage kuhurira ndi guku gwa Kameme kayo ka muingi ni gathuba man mwenyewe umuthi tucerire kuria mwena wa Murang'a riu ndirakuria ndi Murang'a we wiku ni ndi mwena wa Naroko taoni wi Naroko kuhurukagira niki ureka na kuu guku no ina tucuma uguo cina gacuma mirango dirisha na ngari ingĩkorwo handu wĩra utio na mwaki uguo okay one very good ucio kire wira mwega no ya gofosha guka mbere nene nyambe nguhe kanya wendithirie mundu Merry Christmas so nyambireirie na mami iyo mam na kuria mwena wa Naikuru Thufukia kuria Thufukia Naikuru kundu wetagwo Kambani ekuo hurukagira etagwo nyina wau etagwo nyina wa Mwaniki very good Merry Christmas to her riu ri ithu ni ithu mwena uyu twakuhuria ni undu wa riri ni ukuigirite haria ha namba ya 400 366 400 366 maita maingi muno ni ukuigereirie ati maita maingi maita ona digitara na riu nguria ri we ukigeria ri ukugaga umuthi unginengererio kiondo ungiroria ku au ina no igo ndina ka workshop ona ingĩ hota ngĩgore gatuku ri kugwa gutwaragira delivery andu acio nona no ngorwo ndimekire kaundu kega na ni ngorwo bado ndongerera customer ni mani eni after kumacinira mirango ngamakigeria nginya mirango nginya murango-inĩ kwao wina kioneki kiega muno brother na ngari akinya cia transport yeto kuna no gwethera twana na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩaku rĩ ndũrekĩonengererio message ona rĩu ĩingĩre thimũ-inĩ ũnjĩre reke ngũire ni reke atindĩkĩrwo message yake na ihenya tũthiĩte aretwo Eliud Kahiga uria kũrĩa Narok ndĩrakwĩra haha nĩ mambura tũrakũnengereria matatũ ihenya Eliud kũrathiĩ atĩa ndona 150 tingiri cia tũrarĩrĩria ngiri magana matatũ wĩna cio indo icio nĩ ciaku congratulations itukutuku ndiakĩonekana maũndũ makwa mahingũka rĩu baba ni rĩu tũthiĩ wĩbange kahora na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we onakorwo nĩ kũhingũragwo thaa ici arara nyũmba congratulations brother ucio nĩwe mũhotani witũ wa mbere tũrathiĩ na ihenya nĩ gũkũnengereria mbeca baribari ĩmwe kwa ĩmwe tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ mwena wa Makavila harĩa Murang'a nĩ gũkũnengereria ũririkane njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ũrathiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa ĩkĩra thĩinĩ wa paybill ĩkĩra business number hũthũ mũno 400 366 namba nĩ 400 366 account name rĩtwa nĩ Kameme ciringi akĩrĩ igana rĩmwe tu peke yake ĩyo nĩ computer yes ĩyo nĩ computer ĩratũbarabĩrĩria na ihenya ĩtũnengereria hotani ya tano aithaa rĩa mbere tũthiĩte hihi mwana waku nĩ arathoma gĩthomo gĩa CBC kana 844 thaici kwĩna app njega mũno ya gĩthomo gĩa CBC kana 844 ĩretwo Mwalimu Plus app wĩna app ya Mwalimu Plus mwana waku nĩ arĩhotaga gũthoma agatongorio wega nĩ app ĩno ya Mwalimu Plus wĩna app ĩno rĩ mwana waku arĩthiaga thĩinĩ wa live streaming agathomithio nĩ mwarimũ ĩmwe kwa ĩmwe na wĩna app ĩno bado mwana waku nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ ũthingatĩte ũmũbuatĩte ũrĩa arathoma download thĩinĩ wa Google Play Store kana Apple Store thĩinĩ wa thimũ yaku kana thĩinĩ wa tablet na wĩyandĩkithie na ciringi 99 o mũthenya kana 1000 o mweri mwana waku atuĩke wa gũteithĩka nĩ ndanengererio mũndũ gwĩtwo Judy wa Boy wa Gĩthaiga ndũreke nake tũmũng'orerie tũthiĩte Judy wa Boy Gĩthaiga nĩ Gĩthaiga ũyũ nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ wa 300 ũririkane business number nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 400 366 we Judy kwero atĩa ona niĩ ndĩ mwega ndirage kũhũrĩra kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ ate Kameme nĩ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ndũkanjĩre atĩ wĩkũ ndio Olkalau wĩkũrĩ Olkalau
Ithuĩ Kameme nĩ tũcerire mwena wa Mũrang'a. Ndaigua rwĩmbo kũu rũcikĩte wega biũ nĩ mũratũtwarithia wega. Thengio mũno kwagĩrĩte mũno. Ndaigua rwĩmbo rwĩkuo DJ ũcio ta mũhũrĩre karũhĩ ũguo mwarĩkia ũhoro. Ako chonjo? Ekuo biũ. Kabisa. Na rĩu wĩkaga atĩa? Kari o kanini na mũthuri wakwa. Atĩ gatũ? Gakari. Kona gakari kanini. Gapita tũgĩtwaraga Nairobi. Very good. Ũcio nĩ wĩra mwega. Ĩrĩ mwega twarithia magatwarithia tũthiaga tũgĩteithanagia ũguo. Mũgĩteithanagia kuo mũrĩ arĩmi? Nĩ kũgũra ithuĩ tũrĩ wana biacara tũkagũra tũgĩtwaraga. Very good, very good. Mũtu nĩ wethwo na mũthuri waku ũkĩmwendithĩria Merry Christmas. Nĩkũmwendithĩria mũno nĩ haha. Hau? Etagwo ithe wau? Ithe wa Joy. Ithe wa Joy mwendithĩrie Merry Christmas. Nĩngũmwendithĩria. Na nĩguo thigũkũ yanyu ĩgacĩre makĩria rĩ? Kũrĩa gwa 400 366 no kũingĩrĩte? Atĩ kũingĩra kana nyingĩraga o mũthenya o hĩndĩ. Nĩ ũgeragia kũgeria? Nĩo itakiuga atĩ nĩ irĩagwo itagĩtĩkagia ma. Ndũrĩtĩkagia? Nginya sister ũngĩ ũikaraga kahawa tiatagwo Joy wa Njigũ anjaga atĩ nĩ wathandutaga rĩu niĩ ũmũthĩ ndĩrenda igue. Agakwĩra atĩ nĩ maheni nĩ maheni. Ndũkĩreke message ĩngĩre oro rĩu ũmũhũrĩre thimũ ũmũhe ũhoro. Message ĩreke ĩngĩre thutha wa sekondi 3 tu yaingĩra ũnjĩre. Reke atindĩkĩrwo message mũndũ ũgwĩtwo Judy. Tũrathiĩ na ihenya reke ngwĩre. Ũririkane kwĩyandĩkithia nĩ gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Ũrathiĩ harĩa ũguo thĩinĩ wa lipa na M-Pesa ũgekĩra business number ya 400 366. Namba nĩ 400 366. Account name rĩtwa nĩ Kameme. Ũreyandĩkithia na ciringi 100. Namba nĩ 400 366. Kũrathiĩ atĩa? Tahe ũhoro. Sister yaku ũrĩa ũgwĩtwo Joy rĩ, ũrĩa ũtagwĩtĩkagia rĩ, mũikĩrie 10 cia thigũkũ. Thank you mũno, congratulations and Merry Christmas. Thank you. Thank you. Nĩakorwo ũguo nĩguo tũrathiĩ na ihenya. Acio nĩ ahotani arĩ nengerete peke yake na nĩ ithaa rĩa mbere. Nĩ mathaa matũtengeretie tondũ tũragĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa stage tũgakũnengereria rwĩmbo tũgoka mwena ũyũ thĩinĩ wa studio action station naho tũgakũnengereria mbeca baribari. Tũnengerete andũ erĩ tũtigarĩtie andũ angĩ atatũ na ihenya tũthiĩte. Kambiuta no ĩratũbarabarĩria andũ aya. Reke barabari nege barabaragia rĩ. Ririkana tũragũkĩra mwekwe kũrĩa mwena wa Mũrang'a harĩa Makavila. Haha nĩho tũrakũnengereria rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Balozi. Balozi nĩ kinywaji gĩthondeke wega na gĩkĩro kĩa igũrũ. Balozi nothing added but character. Ndiongereirwo cukari ona kĩ, njohi thondeke na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Nĩ ndanengererio mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wambui wa Karanja. Aretwo Miriam Wambui Karanja. Oh yes, oya mwekio ũthiĩ thimũ-inĩ yaku nĩ kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Tũrahũthĩra business number ya 400 366. Namba nĩ 400 366. Account name Kameme. Ciringi no 100. Thaa ici ũguo ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wambui. Miriam. Hello. Kwerwo atĩa Miriam? Tena oru. Uko chonjo? Kabisa. Na niĩ ndĩrakũhũrĩra ndĩ Kameme-inĩ. Wiku. Zimmerman mwena wa Nairobi. Haya we kũrĩa Zimmerman? Na ithuĩ tũcerire Mũrang'a ĩ. Twakiuga tũkũhũrĩre thimũ tũkwendithĩrie Merry Christmas. Mweka wega. Rĩu rĩ. Wĩkaga atĩa kũrĩa Zimmerman? Nyendagia boutique. Wĩ mũndũ wa boutique? Very good, ũcio nĩ wĩra mwega wa nguo. Nĩ ũrathiĩ wega kĩhinda ta gĩkĩ. Thaa ici nĩ ũrendia mũno. Ti horu. Rĩu rĩ. Kũrĩa gwa 400 366 nĩ ũkũingĩrĩte? Nĩ ngũingĩrĩte. Uma kuo? No ũkĩgeria rĩ? Ũkugaga ũmũthĩ twakũne indo ũkũroria kũ?
no nyongere Stockton irathie muno. Guo ni irathie. Eni. Na wikire hau guo nginya to uniform tondu wa January. Ndukira kio thinde kiro indo ciaku tuthiete. Thank you. Reke message ingira hau only confirm ire ingira tuthiete. Aya. Alright. Reke atindikirwo message tuthiete turathi ihenya. Uririkane ni mwekendera ya kuhetha icio guo korwo kiandikithia aya ne hotani ithaa ria mbere na ni ithaa ria kuma thaa 3 nginya thaa 4 tuthire turoka thaa 4 nginya thaa 5. Reke ngwire umuthi ndungikahitio na haria kwiragwo urabatara tu guthi thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa turahuthira business number ya 400 366 namba ni magana 366 400 366 account name Kameme shiringi no igana. Miriam, hello, nikijire message ni ndona message igere cia cigana ngiri 150 magana 3 akiri maku. Thank you muno ndakena. Congratulations. Thank you so much. Na speaker kirathimo kuri we mundu gwitwo Miriam maramukira mbeca na mundu gwitwo Edwin Njuguna wawa moyo namba yaku ni 0723 ikariga na 059 wenda ikirio message yaku derwo already we muikirio 150 tha icio guturaria mwi hamwe na mundu gwitwo Millicent ono wa gatano aretwo Millicent wa boy wa Kamango 0707 ikariga na 262 namba yaku 0707 ikariga na 262 ndero we muikirie nawe 150 mwetereire muonorie niguo muikirio icio ingi maundu makagira kwagira ro tha icio gone twarikania na hotani ya 5 aithaa ria mbere riu tu ithaa ria keri ithaa ria keri reke nguyo horo mwega wa ithaa ria keri andu a mbere 30 ithaa ria keri kuyandikithia andu a mbere 30 kuyandikithia ithaa ria keri acio mekunegererio ngiri 33 acio ni andu a mbere igana 30 kuyandikithia ithaa ria keri kuma thaa icio guthenya na ndagika 25 nginya hindi ciku handa thaa 4 na ndagika 45 andu a mbere 30 mekunegererio thiguku ya ngiri 33 no bonus ira turatengeria ithaa riri ni ngiri 1 magana 3 iyo niyo jackpot ya ithaa riri ngiri ni magana 3 oya mwekio uthie thimu-ini yaku ukuyandikithia na njira huthu muno guthie thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira hari ugu thiini wa pay bill ikira business number 400 366 namba ni magana 366 namba ni 400 366 thiini wa account name hau andika ritwa Kameme account name andika ritwa Kameme namba ni 400 366 account name andika ritwa Kameme shiringi kuyandikithia na igana rimwe na ithuĩ mwena ũyũ ri turakunengereria ngiri magana 3 kuri andu 5 ithaa-ini riri na andu a mbere 30 kuyandikithia manengererio ngiri 33 mwekene waku ici ni mbeca ndina mano igucenjeria muturire kaimana oya mweke uthie thimu-ini yaku gudatariria wiki uguo na nie thutha wa ndagika 15 ri gukorwo ngikuhurira imwe kwa imwe kuma mwena uyu wa Makavila ha Murang'a ngunegererie mbeca bari ngiri 1 magana 3 no ngikahitia hau ri ngunegererie ngiri 1 ate namba ni iriku 400 366 magana 366 400 366 iyo niyo business number account name Kameme shiringi ni igana rimwe peke yake reke tobe turehe bill cigana tucokererie tukunegererie indo ciaku ona korwo negithiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19
tuika gitonga giaku we mwene wigwatire nduthi nene ina hinya muthemba wa TVS HLX 150X kuma thoko ya Haolo. Ino ni nduthi ya 150cc njega muno na biacara ya boda boda, wira wa delivery kana gwikua we mwene. Ithondeketwo iri ya gutwikania kundu guothe. Bid o riu ugure nduthi ino na thogora uria ukwenda. Thie kwa M-Pesa, paybill ikira 77892, account name ikira Kiugo Bike, urumaniririe na bid yaku nini fiu na ya mwanya. Amount wikire shiringi 20 tu. Bid o riu. Ona korona igithiaga na mbere na gutukurira maitho twina Kukwira Mega Christmas na Lotto. Mweri uyu kwina ngari ithatu cia kwihotanirwo, mbeca baribari o kiumia, mburi na iheo ingi mama thiini wa Lotto Mega Christmas. Gugukorwo na hotani 50 guaranteed. Wihotanire nginyagia 30 million thiini wa daily draws na nginyagia 100 million thiini wa Mega Jackpot o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Thie kwa M-Pesa paybill ikira 77700, account name wikira Kameme, amount wikira gatagati ga shiringi 50 na shiringi 1000 wihotanire thiini wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwalimu Plus ni ki? Mwalimu Plus ni utungata urateithia mwana waku ki mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wina Mwalimu Plus app, mwana waku akenagira mathomo magikiro kia iguru, agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha oneke uria areka. Download Mwalimu Plus app thiini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus omothe kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ukarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wikire Kiugo Kameme hari ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial *126# to check, redeem or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kwina maguta mararuga irio nyingi na magatumika o tunini tu. Maguta ni Rina. Mabura maya ma Christmas, reke urugi waku ugacire na maguta ma Rina. Kumenya maingĩ, nyitane na muthoni wa Kiruba na mutheki hejo tugicanjamuka na wahota kwihotanira iheo mama. Sasa Maish. Sasa. Poa sana. Mambo Ben. Mambo. Ando ijageno. Uko tayari bro? Lazima tutikishua mazee. Ni ladha gani inayosimama true kama kazi yako? Senator. Ukishikilia unajua mali ni safi ya quality kishua. Ni Senator. Ukiserve, ukitaste, ukishare na mbogi, umenauo lebo bila shaka. Ni gani? Ni Senator. Ukisherekea jasho unadai kucheers na? Senator. Unadai kucheers na? Senator. Ni kweli, Senator Cake ni pia yenye ladha na quality ya juu kutoka EABL. Imehifadhiwa kwa njia halisi kuhakikisha unajivinjari visawa na marafiki wako kwa bei nafuu. Enjoy mali safi, enjoy Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300 ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Namba yaku ndaheo nĩ andũ atatũ na makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Nĩguo nĩ njĩrĩga kwĩhotanĩra 100. 100 ro ũguo? Rĩrĩ rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩhotana? Kũhotana mbia nyingĩ no nĩ hotana rĩngĩ 300, 2000 ũguo. Ũndũ ũrakũigua rĩ, ũkwenda kũmũhe motaro marĩkũ megiĩ tatu? Ingĩka kũmwona tatu nĩ ama. Na ndakanahenia atĩ nĩ maheni nĩ manie nĩ ndĩrarĩire 100 na nĩ hũthũ ta 1, 2, 3 gũthaka. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB.
mwaka wa 2021 nituhitukeire maige no Ngai agatuhotanira na nikio turakunyita ugeni igokona-ini ria gucokia ngatho na kuraha mawiko thiini wa the Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rucini igakorwo kuria Royal Town o hau nja wa Peters Driving School ukonegererio rwimbo ni Shiro wa GP Ben Githai Lois Kim Wakafura Joseph Shiro An na Ciamataro kwina Jose Gatutura Gathe wa Jerry na Geigi igokona riri ni riumagaritio ni Jambo Pay Pasture Milk The Haberlands Limited Pentamabati Jordan College of Technology Eden Park Great Mwanzo Property Management Decan College Liberty Africa Comfort Homes A+ Motors Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment ni muthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rucini the Mega Kiambu County Street Concert Royal Town Jawa Peters Driving School. Kenera Scotch Whisky iria thondeketwo ya gukenera na arata. Kenera mucamo wayo mwega wika kana riria utukanitie yukaga wega muno na arata neka matu andu a family gucia giti tondu whisky iranyuanirwo na arata me hamwe. Black and White better together. Gura mucuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100 na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndekenderia mundu takinyitie miaka 18 unyua njohi gukiria githimi ni ugwati hari wima wako wa mwiri. Kameme Weekender Sunday no yokita tariki 19 mweri uturi Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town yaramunyita ugeni nyothe thiini wa service ya mahoya special makumomora magongona mothe ma ngoma araguri arogi na kunina irumi ndwari na mirimo ya mithemba yothe hinya. Oho turirire Ngai witu uria ariwe kiambiriria ona kirikiriro kia miturire itu ukawe uraigwo uritwo na hinya no gata kirigiriro nake Ngai witu ni agakweruhiria hinya na akuhe kirigiriro gia kurikia mwaka ukenete. Nitugokirira maroho mothe maria matuhinyagiriria na magatureherera kieha thina na wagi ukainyuothe tuhoe turi hamwe na Ngai witu ni agutuigua na tucokerie mahoya maitu. Ne kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers kwambiria thaa 2 cia rucini. Kameme Weekender ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na kameme kayo ka muingi. Thimu citu ni 0203121110 kana 0707670977. Happy holiday with Kameme kayo ka muingi. Mwaka wa 2021 nituhitukeire maige no Ngai agatuhotanira. Na nikio turakunyita ugeni igokona-ini ria gucokia ngatho na kuraha mawiko thiini wa the Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rucini igakorwo kuria Royal Town o hau nja wa Peters Driving School ukonegererio rwimbo ni Shiro wa GP Ben Githai Lois Kim Wakafura Joseph Shiro An na Ciamataro kwina Jose Gatutura Gathe wa Jerry na Geigi igokona riri ni riumagaritio ni Jambo Pay Pasture Milk The Haberlands Limited Pentamabati Jordan College of Technology Eden Park Great Mwanzo Property Management Decan College Liberty Africa Comfort Homes A+ Motors Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment ni muthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rucini the Mega Kiambu County Street Concert Royal Town Jawa Peters Driving School. 'Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Kameme TV na Kameme FM tunyitanire na Martin Janet niturakurehera Christmas Eve Kegosho 2021. Hallelujah, hallelujah.
nĩ Friday mweri 24 December mothe wa mureki kĩgoco kĩnene kũrĩa Ihũra Stadium kwambia thinacara hwaĩ-inĩ. Kĩgoco nĩ gĩkarigithio nĩ Martin Giants, Muigai wa Njoroge, Chege wa Wii, Ben Githai, Sameiro Karago wa Muraya na Ngei. Special appearance Bishop JJ, Apostle Teresia Jega, Dr. Moses Mwangi na Bishop Jane King'oji. Igongona nĩrĩrũgamĩrĩirwo nĩ Pentamabati, Everhope, Great Mwanza, Maono Lands Limited, Solai Paints, Top Care Investment Limited, Farmhold Ventures, Ahadi Real Estate, Mudhokijo Paints, The Harbor Lands Limited, Petans Driving School na Koigera nĩ free. White Cup nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi ĩ mũcamo mwega na ndĩkoragwo yongereirwo cukari. Maingĩ megiĩ White Cup nĩ hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Musiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Oh yes, welcome back. Okurege mitaboni ya Kameme kayuka muige na macio metagwo mathaa ma mugithi wa Kameme Saturday Night Live. Karibu sana ushoni MC Big Lufaman na kemutukania DJ Depo. SMS ratwandikira kuri guthini wa 20014 kana hari guthini wa Facebook ni Kameme FM Official. Karibu sana turakira muno ko na domeni shigirete muno team Naivasha maigirete kuigira shirwana Naivas kubwa kontani ndona mundu gwitwo Eric Bakita kontani ndona mundu gwitwo Isharia Muga kontani Santa mundu gwitwo team theka ngura wa theka nego kuonete ndumwanya brother original kontani ya Santa andu atheka marauga mechonjo mego kumuranga. Okay, rehe ijo mwagi wa Dania Santa maundu makagera kwagira. Oh yes, ane gwiturira ubetorera rekengwire na riu ri thaici ugo turaria nawe ni kiondo turathie na mbere na kuonoria computer ni yanjia kufarika haha kumenuka ni iranuka computer ni yanjia kuanuka na ndiranuka ni undu wake iranuka ni kuga ati gaka ni kahinda kega ga kuonoria kiondo na ni kiondo kiemwe 3,300 ni kiondo turenda kuonoria na ihenya kia 3,300 na turanengereria andu 5 ithaa riri turanengereria andu 5 3,300 uroya mweke ugathi thimu-ini yaku guthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa thi haria guthini wa pay bill hau niho wikira business number ya 400,366 na mbere urekira ni 400,366 na bahuthu muno 400,366 ugathi thini wa account name hau kwandika ritwa Kameme shiringi kuyandikithia na igana rimwe na kwiragwo mageria nimo mahota turario ho wa 1,300 na twina ndeka 18 peke yake cia kunengereria andu 5 mundu gwitwo James Mwaneki ndi kunengererio we James Mwaneki ni wenda nengererio muhotani witu wa mbere wa ithaa riri James Mwaneki ndimunengererie ciake 3,300 tuthiete uririkane business number go data area ni 400,366 James kwero atia kwega fio ni Mwaneki ni wocio very good ndirakuria kuma gwa Kameme wikwe yende na Ikuru wikuria na Ikuru ni timu ya Nakuru niguo kabisa ni ndaka uria ndigukumurang'ai nikuo tukire kurehe kamugithi muthe ndamuigua ntamuthamĩire kũu muthe tugire twĩtũrĩre nĩ hega rĩu rĩ we wĩkaga atĩa Naikuru
Niĩ njĩkaga installation ya thitima. Wewe ndira na horo wa thitima. Wiring. Ni tatari. Very good. Wera ni uhana wega mweri uka kuhana atia. Ano kugenga nai. O kire gĩakĩoneka tukoya kĩono tikwega ũguo. Tikwega mũno gũtirĩ gwacoka biũ. Gũtirĩ gwacoka biũ. No Ngai mbere nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Rĩu rĩ. Kũrĩa gwa 400 no kũingĩrĩte. Nĩ nyingĩrĩte na ngatũma ngauga no nginya ngeri mũnyaka wakwa no ndigĩ mũnyaka wakwa nĩ. Tatarĩria mũthikĩrĩria na niĩ ũrĩa wageria weka atĩa. Ũrathiĩ kwa M-Pesa. Ugathi kwa kuriha na paybill. Weka paybill number 400 366 400 366 alafu account ndio wikira kameme. Alafu ugacoka ugaikia igana rĩaku. Okay, andĩkithia na igana rĩaku. Ũguo nĩguo weka. Ũguo nĩguo ndeka ndayandĩkithia maita mana. Maita mana nĩmo wageria ithaa rĩrĩ. Hi, na rĩu ũkĩgeria mau mothe kuga we indo rĩ, ũrabanga atĩa hihi ũkuga ũngĩ na indo kũroria ku? Niĩ njigaga tukaka rĩu indo ici hũthagĩra handũ ha gũthiaga kũgũra hene. Rĩu kĩkĩgũraga hako waya, socket, indo ici ciothe. Wĩige nduka ya electronics. Ni. Kĩoneki kĩega mũno, reke oneke indo ciaku o rĩu. O rĩu sekondi ta ithano ũguo rĩ. Ĩyo message ĩkĩingĩra thimũ-inĩ ũnjĩre. Muthenya waku wakinya brother. Reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri tuthiĩte ũririkane nĩ mũhotani wa mbere tũtigarĩtie andũ angĩana namba ũguo waigua atarĩria nĩ 400 366 namba nĩ 400 366 account name Kameme. Thaici ũguo tũraria na James Mwaneki. Kuhana atĩa mwena waku? Adiaga mwana wakwa wagĩrĩra mũno. Mũno ndĩiguagĩrĩte mũno. Indo nĩ ciaingĩra. Cigana? Kĩrĩ haha. Ndona message ici. Igĩrĩ. O message ya mbere ngirigana nĩ mwe ya 50. Ya kerĩ ngirigana nĩ mwe ya 50. Indo icio nĩ ciaku Mwaneki witũ. Niĩ ngenete mũno. Congratulations. Thank you. Ũguo nĩguo tũrathiĩ na ihenya na tũrakũhũrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a hahetagwo Makavilla tũrehetwo nĩ Balozi. Ũririkane njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Oya mweke ũyũ na ihenya tondũ twĩna ndagĩka 14 peke yake cia gũcagũra ahotani ana arĩa matigarĩte. Oya mweke ũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũgũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa. Waikĩra thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa, hau nĩho ũgwĩkĩra business number ya 400 366. Namba nĩ 400 366. Namba nĩ magana matatũ ma mĩrongo ĩtandatũ na ĩtandatũ. Account nĩ mwĩkĩra rĩtwa Kameme. Wĩyandĩkithie na ciringi igana rĩmwe na ithuĩ muono ũyũ no kuonoria kĩondo ngiri nĩ magana matatũ. Oh yes, tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Makavilla. Reke tũigũrĩre kũhana kũrĩa thĩinĩ kidogo. Wendo wa ndunya ngwendete wanengere ongi nayo gatunyo wendete otigũkĩrĩra ũrĩa thaa ici thĩinĩ wa stage ũrĩa ũrakũnengereria rwĩmbo thaa ici ũguo ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Jakawambo. Na uririkane baadaye tu na Salim Young. Motumia ndogatwire nĩ mũthuri kwa nĩ mũruru nĩakĩo mũtũire nake mũtũire ũkirĩte nĩkĩ kanwa karĩ mbeũ noko koragia kĩrĩa kũhanda ĩrĩkũĩtia na mũgwĩ nĩkĩrathaga na njoya turigwa ritaire mbeca ciothe cia ritaya kana mũtiĩrĩire raha nĩmũkĩakire manene tondũ nĩ mwĩhoro wega ũrĩa mwandereire ikinya tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthũire gũkena nyũmba na nyũmba cierirwo itikĩ
nikio kia mutumia gotonga kana guthina nikio kia mutumia ona ciana kugia mbiri nikio kia mutumia eno ndereva onerevara yathagwo nĩ kondagita iwe ugage rũgame na nowe ugage kũre ona ngari ngĩkĩhara mahĩtia nĩ kondagita rorera kwa mũthuri nĩkĩo kĩa mũtu iwe none mũriũ tũmaga mũndũ ndetangi mwenda kana ũtangi gũtua ndari ombere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kuga nĩndakwendete na kwendana gwitũ ndari ĩkwarĩ mbaĩbĩ geria munyendi ukambata mwiri ukahora kisi ngaigua irio ndondigitie ukanjiraga ndungenda kuimagini yuria kungiwa na ndari ikorwo no tutigane ina ndira tekia terosa ne waikire ina ndira tekia teoretwo mutumia wene ne inya muno gwitikia mai atuina na ndira tekia te mwaki ucio niguo nduri urikuo injatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo ndumakorwo no rĩũrio no yuge kana kũigua we ũkĩnjĩra ndũkandiga wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega kumana kũmũirĩtu ũngĩtũma ndamũririkana we nawe ũkariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special kumana kũcia wa marirũ itanarirũka ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete ngamenya nĩ wandigire ngaita maithori na kũheandire ciakwa ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũra nĩmegũkinya ũthari-inĩ koro wanyona no ringo nĩ tha one ũrĩa ndainyarire nĩguo gwĩciria mwendwa korwo ngoro ya munyũka na munya na njine njikara itarĩ ngoro ngĩtũmi no nyende ũriganĩre ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete ngamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũheandire ciakwa inya ithatũ mũgwanja mandĩke marũa mwendwa mũra nĩmegũkinya iwendo naguo nĩ mũgeria ronda woithanagia mũndũ ndagĩkĩngĩ nagũtherie ũgĩciria no twendane mwendwa ndũrahana ng'ũba ya wendo imyaka atũrĩte ũragĩra thimũ ũgathaithaga atĩ twendane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro omaga marũa wananyandĩkĩra erirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio indi ũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere ikungĩkinya ndiagũkenirie kũigana mwendwa nĩũngĩakĩheire bindi
libaki ingimenye amumoge ni mwire mwendwa rucio rungi ngakigerageria nomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio indĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa neyo noyo yarĩ mbĩti ya mbere nomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio indĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa neyo noyo yarĩ mbĩti. Yes, atakuwa Sam Jakawambo ni wana kunegereria mwe kwemwe live on stage metabone ya Kameme kayuka mwige mashio metagwa mathaa mamugithi wa Kameme Saturday Night Live niyo kaje MC Big Lufamen na kimutukania atakuwa DJ Bull na muthenya umuthe mugithi rangu kinyina emwe kwemwe kuma mwena wa Makavila hari ya Muranga hani ho muthenya umuthe tureturana reke gwira mwena uyu maundu magirite kwagira. Oh yes, turekere SMS kuri kwa 2001 na Facebook niturakena muno gukuona thini wa Kameme FM official domero ni shuka na request cia kuni turakena muno uciona Samina konako agakuria ka West John ka mathori asante grathe kama ni kiwadania tuna domero nyingi muno tutie request Samuel Kigamba team Lemuru wote wako ndani ya Santa domero ni shuka Gashirwai plus Motors za Santa rajirona keno gwiturira weturira wa maitu. Oh yes, tunarudi kanetha shugo tunareka ithano peke yake niguo twike draw ire tigarite ya ithaa riri tutigarite andu ana ithaa riri tutigarite andu ana tumanegererio kiondo kiao ngiri ni emwe magana matatu tutigarite ndagika ithano tu twike draw tuneane ngiri magana matatu reke nguhe mwe kiokoro yandikithia thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa igira kuri gwa pay bill ekira business number 400 366 uthi kure kwa M-Pesa pay bill number wikire 400 366 thini wa account name andikaritwa Kameme ukuyandikithia na shiringi 100 tuna ndagika 4 tu tukao tugika draw. Korea stage gashikite gushikareke gwire ayayaya wiko we ha muthenya wa muthe turugamirirwo ni balozi ure gwiriye balozi ni kinywaji githondeke na ikiro kia iguru kinywaji githondeke wega gitongereirwo shukari na ni kinywaji gitari na hangover kinywaji githondeke wega balozi nothing added but character. Masalia kuma Mombatha njukite guku Nairobi kwa thoko ya Hauru ni undu wa nduthi yakwa ndiragurire kwa bei ya $559 na ndiraigua ngenete muno tondu riu umuthi irainuka na nduthi yakwa nginya Mombatha. Ugo niguo kuhana thini wa thoko ya Haulu thaici ugo turaria na thini wa thoko ya Haulu no wamukire nduthi yo aigwa muthuri ucio atariria nduthi njega ya TVS Hilux ino ramya mukira na guthie hari ugo thini wa thimu yaku wikire 77892 account ni mukwandikaritwo bike rumirie na bid yaku warumiria na bid yaku yandikithia na shiringi 20 wigire thini wa thoko ya Haulu ukorwo kiheana wira uri uraigwa wira ukiheanwo haha thaici uguo umite amaretwa nyitagwo Steven Masalia kuma Mombatha njukite guku Nairobi kwa thoko ya Hauru ni undu wa nduthi yakwa ndiragurire kwa bei ya $559 na ndiraigua ngenete muno tondu riu umuthi irainuka na nduthi yakwa nginya Mombatha. Oh yes, ugo niguo kuhana thini wa thoko ya Haulu thaici ugo turaria nawe bado no wigwatire iheo ingi muno no wigurire iheo ingi muno thini wa Zawadi auction thaici ugo turaria nawe no wamukire Von fridge ino ni fridge kuka ino thini wa kitchen combo kana wamukire TV thini wa kitchen bombo uwikira 77892 account mwikire ritwa jikoni rumirie bid yaku wiyandikithie na shiringi 20 thini wa smart
TV ukwandika ritwa TVA account name urumirie bidi ya kwiyandikithie na shilingi 20 na thini wa zawadi iheo ici ciothe ri thini wa zawadi thini wa thigu kwino owikira 77892 account name wandike ritwa zawadi urumirie bidi yaku wiyandikithie na shilingi 20 uhane mundu gwitwo masi erega gwikira 1366 na kinegereirio heo ciake ici ni boda hena boda no heo kitchen fridge kana kuka na kwina indo nyingi muno ginya TV na kwina Samsung Galaxy M31 haria ungiamukira indo ici ciothe thini wa thoko ya Haulu reke ngwire guku maundu magirite kwagira thini wa thoko ya Haulu. Oh yes, amare twanyitago Steven Masaria kuma Mombatha njukite guku Nairobi kwa thoko ya Haulu ni undu wa nduthi yakwa ndiraguri Siaku wakati ndajita nyingyo icio nĩ ciaku na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we kĩthenge kamemetora Ngai ũtukũ nĩanegererio ciake no ũtukũma ndĩrakwenda kũgacĩrithia thigũkũ yaku tondũ 300 ici no wĩbange wega cituĩke kĩrathimo kũrĩ we Kaimana next year mwaka wa 2022 ũkorwo wĩna mũbango mwega ũgũcenjia mũtũrĩre waku Kaimana. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine mahotana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Ruth aretwo Ruth Wangeshi Mohoro namba yaku 0713 ĩkariga na 749 ni ahotani ndirabarabaririo hana iyo na iyo. Oh yes, mundu ungi owetwo Charles Gitonga namba yaku 0112 ikaria na 679 na mundu wa tuigira chapter agiri magana matatu aretwo James Mwaneki namba yaku ni 0713 ikaria na 396 wene wa tuigira chapter yo ya emwe giri magana matatu na tondu nitwakinya githaa gia thaa ithano ri ane hori ureke ngwire horo ri tondu kuma thaa icio gwa thaa ithano turaria nawe nginya thaa thita hau tuko tukunengereria ciringi emwe ngiri magana mana jackpot ya kuma thaa icio nginya thaa thita ni ngiri magana mana na mbeca ici turakunengereria mbeca bari tukuhurire thimu twigukumuranga tukunengereria ngiri magana meri utuhena begi neyo na beo ikirio ngiri magana meri ni jackpot ya shiringi emwe ngiri magana mana na ogwika ate niguo tukunengereria indo ici oya mwekeo uthie thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira hari guthini wa paybill ikira business number 400-366 namba ni 400-366 account name andikaritwo Kameme ukuyandikithia na shiringi 100 tugicoka ha thutha wa ndagika 15 wenwe turoka gwetha tukunengererie ngiri emwe magana mana na andu a mbere 30 tukuyandikithia nyita haha tondu naho ni hega we andu a mbere 30 tukuyandikithia kuma thaa icio thaa 5 na ndagika 5 nginya thaa 5 na ndagika 20 andu a mbere 30 tukuyandikithia acio mekunengererio thigũkũ ya ngiri 40 ukunengererio thigũkũ ya ngiri 40 iyo ni thigũkũ ya gukwira Merry Christmas na ukorwo na thigũkũ njega ya ngiri 40 acio ni andu a mbere 30 kwiyandikithia manengererio ngiri 40 oya mwekeo na ihenya uguthie tu thimu-ini yaku ni hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa thie kuria gwa paybill ikira business number 400-366 namba ni 400-366 thie thini wa account name andika ritwa Kameme shiringi
ni 100 peke yake. Gicoka ha thutha ndagika 15 uguo niwe turoka gwetha tukunengereria 1,100 reke twambe tuthie kule mwena wa stage Ekendo Asami Sam Jakawambo ni mzuri eni enienda mukorire Loisambu Nairobi inde mulwaru muno malaria makuruka inoreria ndamonire niĩ Joyce Waithĩra endo kenjiũra ngoro kinya niĩ ngĩona inoreria ndamonire niĩ Joyce Waithĩra endo kenjiũra ngoro kinya niĩ ngĩona Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra ndagĩtarĩ Kendo Asami ni mzuri Indarekia kona Sami nitare muthondeke ingena niwe ngawe Joyce tuĩke ndawa yakwa inangĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane na aciari nĩgetha wendo rume inangĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane na aciari nĩgetha wendo rume Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra ndagĩtarĩ Kendo Asami ni mzuri Joyce Waithĩra Gĩkũyũ nĩaigire waona mũno wemenya ũthũthũranga na ihinda kone tiga kũngeithia tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa we tondũ ĩwakũragwo na warĩ baconi mathiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ mathiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ kanyuda ndĩrwa ge gũkũ andũ matikaume gũkũ ndĩrwa nĩ gakinya waingĩraga kĩrabu kaigua gũikara nĩũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega mwĩrũng'i namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa we ĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa we ĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ ĩwakũragwo na warĩ baconi mathiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ mathiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ
matatu irie kinanda matatu yaku ndingiona wagokuwa one ngikuwa sare ndingiona mwene matatu yaku ndingiona wagokuwa one ngikuwa sare ndingiona mwene kagwathire atia we tondu wakurogwo na wari fashoni matiaba maria wakinyaga kainainia kai mathire kutondu atire matiaba maria wakinyaga kainainia kai mathire kutondu atire onake kwendete muno muno ikinya ningare mune kuria na kunywa ndageria guthie toro ndingiona ina ndageria guthie wiro karema ewegiria maithori no tige kurira oya ngai muno na nikononge naguthaitha wakoro ni unyenda switi shokia mwendo nyumba ndugeite koigua gotindago kirumio tandalama ugikanagio ndukano nonanie aria nyoko mara nyonire hanyu imwendo ndiraruterwo ruyo rwa njora ewegirie maithori no tige kurira oya ngai muno na nikuononge ndaguthaitha wakorwo ni unyenda switi shokia mwendo nyumba ndugeite kamwana kanini na karekeo nandire mitugo miuru aramenerake onenda jowo kiremba ninguo etekie ndire agamburi agukua wegiria maithori no tige kurira oya ngai muno na nikuononge indaguthaitha wakorwo ni unyenda switi cia mwendo nyumba ndugeite ndio mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno nawe kinyania na ciĩko nĩ ũnyenda ithiwe wakiri iti ugekĩra rũa rwa mbũri ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kuna mũndũ nĩwoĩ nĩ indaondeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe ayayayaya mwenda kengwire no nithi na niangarie ko nyingi kama umwero ni iraga nduke ambe kauni ugatiuwe mwiri kamuingi koyaga ndiri na kironi wimbo menye nikiimbukaga yeire kona mundu newoe ni indaondeagiro kindira muko ta njugu karanga iwanjiraga unyenda muno to ukika na thabibu uria ngiwendete ta macio na iembe ayayayaya samjokombo ndilio kunywa mujuba mugithekaga na rume na cicanire gwacoa na maithori kayuria mutura muoyo menya ndakiri njiriri wathiuriagirwo thino na weterere yeithe kuna mundu newoe ni indaondeagiro indira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno
ta ukikana thabibu uria ngiwendete ta macio na iembe ithe kuna mundu anewa ni indaone agiro kindira muko ta njugu karanga ukiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uria ngiwendete ta macio na Oh yes. Wapi kelele ya Sancho Kawambo? One, two, three, come on. Oh yes, wapi kelele ya Sancho Kawambo? Gaka ni kameme kayuka mwingi. Nimetabo ini ya kameme kayuka mwingi wetagwo mugithi wa Saturday Night Live. Na turagukire mwekume kuma Muranga. Wapi nduru ya Muranga wewe? Nyoba ya Mobidai, nyoba ya Mobidai. Kuma kuri ugo kire Nyaga, kire Mabogo, kia Jahe, kire Biroiro. Nyoba ya Mobidai. Haha reke gwira nego itorira ndiramenya kuri athutha matiraigwa wega ni tuguthondeka horo ucio pana jali. In the meantime, wapi kelele ya Salim Young wewe? Niaroka DJ Dibul, tobe tu ina kiasi. Uza kidogo karege kiasi. Uza karege kiasi. Kuna watu wa rege hapa. Kuna watu wa rege hapa. Kuna watu wa rege hapa. Kuna watu wa rege. Twende. Ongeza sauti bana. Ongeza sauti. Ongeza sauti. We are the rockers from Zion every coast. Pasua rege kiasi. Ready. Ati rock. We say Coco, it's Coco Lira. Kabisa, twende kazi. Coco, Rocco ni Rasta. Twende kazi. Make your day. If you're ready, make we do it. And if you're ready, make we do it. Turn the cover. Rastafari. Roots and culture. And if you're ready, make we do it. I make you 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 do it. Turn the cover. Gaka ni kameme kayuka mwingi. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Watu wa Muranga. Every nation have to do it. Watu wa Muranga. Every nation. Watu wa Muranga. Watu wa Muranga. Twende. Looking for the right way of life. Doing useless things with my friends. Thinking that they will show me the way. But somebody said to me, all what I am doing will never pay. I am gonna lose my day. I'm gonna lose my life. One day I said to hate. How can I stay far away from this? He said to me, This is DJ Dibul. Nothing but prayer. Nothing but prayer. Nothing but prayer. Nothing but prayer.
gutura moyo wa matwine nayo itoyago niya mundu wiki tondu mwathi Jesu nerutire gikwa kauka Ay. Koreano wa kigosho huko. Wapi nduru ya kigosho? Wapi nduru wa moyo? Chana DJ. Niwa mwathi Jesu. Moyo wa gotora. Moyo wa matwine. Nayo itoyago. Niya mundu wiki. Tondu mwathi Jesu. Nerutire gikwa. Kauka geta. Priorite. Wapi kelele ya DJ Dibu? Wapi kelele ya DJ Dibu? This is DJ Dibu. Alright. Nyumba ya Mobidai. Nyumba ya Mobikori ya Murangadai. Are you ready for Salim Young? Wapi kelele ya Salim Young? DJ Dibu. Karibu sana Salim Young. Karibu sana. Oririkana nimesaba ya Kameme Kayukamo igemo withi wa Kameme Saturday Night Live. Gaka ni Kameme Kayukamo ingi. Twetorere. Oh yes. Hudia. Mukiriega. Nyumba ya Mobidai. Happy birthday Sylvia. Sylvia kwa ndani ya nyumba. Eko Sylvia. Wapi kelele ya meza ya Sylvia hapo? Happy birthday. Muhutiria kidogo. Muhutiria. Salim yange kihariria hao. Price music baby. Hiyo ni birthday kidogo Kwanza na furaha nitaimba na kucheza. Oh yes. Washa mishumaa. Haya, tomo karibisha rege. Wapi kelele ya Salim Young? Arauga bado. Wako ni Murang'a mundu umete Nairobi goka huko. Si ndio? Wapi kelele ya Salim Young? Shwari toro Vivero ndamenyaga Ndamenyore andako endete Nawe ukininga itheru Mugo shwari toro Vivero ndamenyaga Ndamenyore andako endete Nawe ukininga itheru Bye.
Ndigana koraria riua tonete kirorerwa gutikire undu sheri ona wakendirika ndigana koraria riua tonete kirorerwa itonete kirorerwa Yosegonu kiendi hota sirondera ndagi Nenzoe ndonjoe nonienda nakuona Tiga koe yunangando gatomego kieretwa Takago atera toa kagiona mugumwe Takago atera toa kagiona mugumwe Nyambate taire manene ninangona maingi Nonenzi Guaga hekiria nigetie Wanandoka ngeinaga ndoka hekoria kiuria Keuno kiheo kiria ndetigirie Keuno kiheo kiria ndetigirie Yenda konira kanitha inenzokete gushera we reke ngwire ithio guku no gwiturira witagwo mugithi wa kameme kayo ka muingi Saturday Night Live ni ndauma mwena wa stage ndoka ha thiginite guthigina reke ngwire ne gwiturira wa maitu nditwe ha Makavilla ha Murang'a ndaici ure twigiria stage ni Salim Young akunengereria gukunengereria karibu sana na muthenya wa muthi turugamirirwo ni Balozi kinywaji githondeke wega kinywaji kihoreru Balozi nothing added but character karibu sana thaici ugo turaria nawe ri mwena uyu hatakiri undu ungi turenda gwika tiga kuonoria kiondo thaici ugo kiri kiondo turenda kuonoria na turaria hono wa ciringi imwe ngiri ni magana mana na ndenda gwetha andu atano tumanengererie mbeca bari ngiri imwe magana mana andu atano mbeca bari na njira ni huthu muno makiria uthi tu thimu-ini yaku na ndirakuhurira thimu ndi ha Murang'a uthi tu thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa igira kuri ugu thini wa paybill hau urekira business number huthu muno 400-366 na mbere urekira ni 400-366 ugathie thini wa account name ritwa ni Kameme ureyandikithia na ciringi 100 tu peke yake namba ni 400-366 account name ritwa ni Kameme ureyandikithia na ciringi 100 thaici ugo computer ni gubarabaria na ihenya itunengereria andu aya oh yes muhotani witu wa mbere ure ndiranengererio haha ri aretwo Helen Mombi Kirago aretwo Helen Mombi wa Kirago Helen Mombi wa Kirago niwe ndenda kungoreria thimu oro riu twambe tumunengererie ciake uririkane business number ni 400-366 namba ni 400-366 account name ritwa no Kameme na ciringi ni 100 agatwaria na Helen Mombi Helen yes kwero atia utire na oru ona nie ndi na oru ndirakurira kuma gwa Kameme kayo ka muingi ndio kire mitambo-ini thaa ici ndire haine wiko ndabo kene tondu riri kurirwo ni Kameme turorete thigũkũ nĩ maũndũ mega wiko ndetara kanithi witara kanithi very good ureka atia na kuu niĩ ngoragwo ndĩ photographer we hũraga mbica ndĩ mahũraga mbica rĩu thigũkũ ĩno ndũgũkĩrĩa mũno
iko nanya alafu ndio tekinola ini na malo bahati ni jala todo mono macho magera na thimo to nginya cirutithie kiria. Oh yes Eni oh na riu ri to magongona ni maingiri ni ndio kwa gwitwo maigana ona marĩtwa makwa magongona no nginya ngorwo nĩ ndaheirwo ni very good rĩu rĩ ndĩtagwo Helen Mũmbi ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ kwĩna magongona maingĩ kana events nyingĩ rĩ ndĩramenya nĩ ũkuona wĩra nĩ ũgwĩtwo kũndũ kũingĩ mũno nĩnjĩ akũu naguo nĩnjĩ ihinda rĩrĩ nĩgũkorwo ndĩna tũwĩra tũigana ũna nĩ tũingĩ kabisa ngai mbere rĩu rĩ nginya mohiki na very good rĩu rĩ kũrĩa gwa 400 366 no kũingĩrĩte mũno nĩ ũkũgwĩte kuo ngũgwĩte kuo na rĩu ũkĩgwa kuo rĩ ũmũthĩ ngoro yaku ĩkugaga ũngĩneo mbeca ũngĩroria kũ nĩ rĩu ndutagĩra wĩra nyũmba nĩ studio hatarĩ kwarĩrĩria ũthondeke studio ĩni onokorwo ndigũthondeka yakwa no ngombo no nyone handũ strategic handũ ngombora njige equipment ciakwa ũgũre makombiuta ũgũre makamera manene ĩni wĩna kĩoneki kĩega reke wambe wĩkĩrio message ya mbere o rĩu ĩ yaingĩra thimũ-inĩ yaku ndũkĩnjĩre sawa alright reke message ya mbere kinye mwena wake tuthiĩte aretwo Helen Mũmbi wa kĩragwe kũrĩa Tharaka-Nithi reke anengererio message tuthiĩte uririkane Helen areka ũndũ mũhũthũ mũno athi tu thimũ-inĩ yake kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa athi harĩa happy bill ekĩra business number ya 400 366 ekĩra 400 366 account name andĩka rĩtwa Kameme kwĩyandĩkithia no ciringi 100 na nĩkĩo tũramũnengereria indo Helen kũrathiĩ atĩa mwena waku magana merĩ maingĩra hau ũgiye nĩ amaka leo nĩ message ya mbere wĩikare hakuhĩ na thimũ ĩ nĩ tũgũkũhũrĩra baadaye tũhe namba ĩrĩa ũkwenda tũikie icio ingĩ sawa Merry Christmas and Happy New Year thank you oh yes ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ wa 1,100 uririkane tũraneana 400 na njĩra nĩ hũthũ mũno nĩ ũreka atĩa ũrathiĩ tu thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa ũgathiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa igĩra harĩa ũguo thĩinĩ wa paybill nĩwekĩra wa paybill haya ĩkĩra business number 400 namba nĩ 400 366 namba nĩ 400 366 account name rĩ andĩka rĩtwa Kameme account name andĩka rĩtwa Kameme shiringi akĩrĩ 100 tu peke yake na ithuĩ mwena ũyũ rĩ tũrakũnengereria 200 plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8 wĩna Mwalimu Plus app mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ agathomithio nĩ arimũ qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha onake ũrĩa areka download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku tablet kana computer download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ũkarĩha ciringi 999 na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code ukaheo 20% discount Mwalimu Plus building your child's future Mapishi poa wenda kũruga rĩu hũthĩra Rina ndĩraregera cuba-inĩ hũthĩra Rina kũruga rĩu nĩ raithi wĩna Rina tiga kũmaka maũndũ nĩ mega wahũthĩra Rina ũkaigua wega Rina vegetable oil matirenyitĩrĩra cuba-inĩ nĩguo ũhote kũruga wega ũkĩenja nginya ũkĩrĩkia mena gĩkunĩko kĩerũ gĩa gũkũhotithia gũitĩrĩra maguta wega mapishi poa madishi poa
Christmas ino ndugatigwo na thutha. Tatua Christmas Bonanza irakuhe mweke wa kwihotanira nginyagia 500,000 shillings o muthenya wa Sunday. No winuke na nduthi, shopping vouchers, buri na iheo ingĩ nyingĩ. Na bado wahanania namba ithatu cia munyaka ukehotanira 300,000 shillings na kwina guaranteed daily bonanza bonus ya 10,000 shillings. Thie kwa M-Pesa, paybill ekira 150 account wekire namba ithatu cia munyaka urumaniriria na kiugo kameme. Amount ekira gatagati ga shiringi 10 na shiringi 1,000 wihotanire thiini wa Tatua Christmas Bonanza. Uthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hitukine BCLB. Mwaka wa 2021 nituhitukeire maingĩ no Ngai agatuhotanira. Na nikio turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa the Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. Igakorwo kũrĩa Royal Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonegererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githai, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ann na Ciamataro kwina Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, The Habulands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A+ Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ muthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Royal Town, Jawa Peters Driving School. Black and White ni whisky njega ya gikiro kia iguru, ina mucamo mwega na irehaga arata hamwe. Maingĩ megie whisky ya Black and White ni o hwaini tukihumuka. Mahanja magafira riu ni hindi megutata itata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi ithatu nene thiini wa the live kimera giki the big 3 EPL, La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and director thiini wa K24 TV. Kivumbi chati fuka ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho, twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ni tuikarei twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Kameme TV na Kameme FM tunyitanĩire na Martin Janet nĩtũrakurehera Christmas Eve kigosho 2021. Hallelujah, hallelujah, Jesuwe ni mwega. Ni Friday mweri 24 December mothe wa mureki kigosho kinene kuria Ihora Stadium kwambia thinashira hwaĩ. Kigosho nĩ gĩkarigithio nĩ Martin Janet, Muigai wa Njoroge, Chege wa Wii, Ben Githai, Sameiro Karago wa Muraya na Ngeigi. Special appearance Bishop JJ, Apostle Teresia Jega, Dr. Moses Mwangi na Bishop Jane King'ori. Igongona nĩrĩrũgamĩrĩirwo nĩ Penta Mabati, Everhope, Great Mwanzo, Maono Lands Limited, Solai Paints, Top Care Investment Limited, Farmhold Ventures, Ahadi Real Estate, Mudhukijo Paints, The Habulands Limited, Peters Driving School na Koigera ni free. Oh yes, welcome back. Okurege mitaboni ya Kameme kayuka mwingi na macio metagwo mathaa ma mugithi wa Kameme. Ni Saturday Night Live. Karibu sana ni ukaje ta MC Big Adhufa Man na kimutukania ni DJ Dipul na muthenya wa muthe ntusharire mwe kwemwe ginya kuri uguo mwena wa Murang'a. Twigoku Murang'a wa muthe andu a Murang'a nitumucereire muikari wa Murang'a twiha hetagwo Makavila egwetorera ithui na andu beni ndona nyinyi muno kuria gwa Kameme FM official tugakira muno ndumiriri ciothe ura cingirite. Ndona mucoki wa waya twi hamwe, Martin Kagwiri twi hamwe, ndona John Jege John twi hamwe, wa Jiko Mtetezi ya Santa, David Moro wa kuria Molo,
Aya ndomere ni nyingi muno. Asante sana Martin Kagwiri, Juthufu, ayo othe twi nao. Asante. Riu tutana shoka kule live on stage. Reke ngwire atiriri thaici gukambiuta hana ukumenuka iramenuka na iramenuka ni undu wake. Iramenuka niki iramenuka tondu irauga thaici gutubatie kuonoria kiondo na thaici guturaria hono wa kiondo kia 400 ni haria ndakwira uraikirio meri ni maita meri 200 maita meri na twikaga uguo tondu 400 stingiganira thimu yaku koguo ikagirio 200 na namba ngiri iria gutuneri igaikirio 200 koguo kakisha ni namba ya mundu wihokete no ko ni mutumia waku no ko ni sister yaku mundu wihokete oko ti ugu no weterere kinye thaa thita ukorwo wonoria 200 wikirio bado thini wa namba yaku kiria hekaga ndungitumirwo ciothe muthenya umwe nikio twikaga uguo na thaici guturaria horo wa 400 na njira ni huthu muno makiria urathie tu thimu-ini yaku ugathie kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira haria ha paybill waigira wa paybill ikira business number 400-366 kana 366 namba ni 400-366 namba huthu muno ugathie thini wa account name hau kwandikitwa Kameme wathi kwa account name ri andika ritwa Kameme uri yandikithia na ciringi 100 na ithuĩ mwena ũyũ hatirĩ ũndũ na nganja no thimũ tũrakũhũrĩra ta thaa ici ndĩrenda kũhũrĩra Duncan mũrĩmi wa Kĩmaru tũmũnengererie ciake nawe tũkũhũrĩre tũkune ciaku 400,000 Kenya shillings namba nĩ 400-366 account name Kameme ciringi nĩ 100 na mũndũ wĩtwo Kalisi wa Vista tondũ arauga namba nĩ ngwetaga na ihenya rĩ namba Kalisi wa Vista nĩ 366 namba huthu muno account name ndũgũkĩandĩka rĩtwa Kameme ciringi akĩrĩ 100 ndũreke twarie na Duncan mũrĩmi. Duncan Duncan mũrĩmi kwera atia koko nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru ona niĩ ndirĩ na ũru ndiraĩ kũrĩa ndĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ũkarĩ mwĩtũrĩri ngĩona mũndũ ũrara ũguo rĩ lazima kale ya kunyonga reke tumugerie rĩngĩ. Duncan ndiamenya kĩ Duncan Dani ciana kwĩrenga kĩrenga pole nĩ gathimũ karerenga nĩko karerenga wĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Kitale wĩ kũrĩa Kitale kũndũ gwĩtagwo Huruma rĩu kuu mbembe nĩ nyingĩ cingĩte mũno wĩkaga atĩa kũu ũkorwo ndĩ kacia wa bengi ruta wĩra wa kacia kana tera rĩu we nĩ gwĩka mathabu niĩ no kũmekĩra mathabu very good wĩra ndũkĩrutwo na kĩo tikĩrakĩra rĩu tumĩte o kũrĩa Central tũgagĩthiĩ o nginya Kitale nĩ mwena ũrĩa wa Nyeri nĩkĩo mũgĩkũyũ no nginya arathimwo mani no nginya akarathimwo nĩ ũndũ wa gũkĩhang'a rĩu rĩ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa go 400-366 ndiandĩkithĩtie ndikiugire ngerio mũthenya ona kana nĩ gũkĩagĩra wone kana gathigũkũ gaku nĩ gekwagĩra kana gagũkĩagĩrĩra na rĩu ũkĩgeria rĩ nĩguo ũmũthĩ ũkugaga mbeca ũngĩnengerwo ũngĩroria kũ reke njuge nĩ ngoragwo bado ona ndĩ wĩra na gũkũ ũguo nĩ ngoragwo ndĩ na mahiũ na kũrĩa ũguo Nyeri ndĩithagia ng'ombe cia gũkama rĩu ndĩti nyingĩ cikoragwo cirĩ 3 no nĩ ngoragwo na matanya ma gũkĩongerera ng'ombe ona ũkona rĩ cikĩhingio na ng'ombe kana 8 hau ũguo very good nĩgetha mũndũ wa wĩra nake akĩona wa kũruta na niĩ ngĩendelee o gĩetha ũboco very good ũgetha ũboco mwena ũrĩa na kũrĩa mũciĩ rĩ reke wĩikĩrie indo ciaku oro rĩu hena message ĩroka thimũ-inĩ yaku oro rĩu ĩkĩingĩra ũguo ndũkĩnjĩre ĩkĩingĩra ũnjĩre immediately yes reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri tũthiĩte aretwo Duncan mũrĩmi kũrĩa Kitale mũgĩkũ no nginya arathimwo ma aumĩte kwao agatuĩkania nginya Gĩtare gwetha ũboco Dani
meri na maigira ndona meri ngiri magana meri ni maigira i ngiri magana meri ciringi magana meri ngiri magana meri riu wika atiriri njike atia munene ikara hakuhi na thimu niguo tondu wi muhotani wa ngiri magana mana ri magana mana brother aya thank you brother wakwa ndingikara hakuhi na thimu ikara hakuhi na thimu niguo tugwetha tuhe na bengi niguo nayo na mbeo ikirio ngiri icio ingi magana meri Merry Christmas. Thank you so much. Uguo niguo turathire ke ngwire ngoro yaku kaigua ni yakena. Turakunengereria ciringi imwe ngiri magana mana. Ici ti mbeca nini ndina ici ni mbeca cigukurathima muno ugicibangira wega we ndukariganirwo ni kameme ori ndenda gukuhe mweke na ndagika ici 5 tuna ndagika 5 tu tuke twethe hotani 3 niguo tuthitha riu ringi ndureke nguhe ndagika 5 oi ukorwo waingira thimu-ini wingire kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa oya mweke uthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa thie gwa PayBill nwakinya hau kwa business number ri andika namba ya 400-366 na mbere uria andikithia nayo ni 400-366 igira thini wa account name andika ritwa kameme ciringi ni 100 peke yake kuhurire thimu imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Makavila Murang'a reke tuigwe stage kuhana atia naga monondo na mbica yaku indirikanagia riria wari wakwa indirikanagia riria twakenaga tiga wacokire ukindeithia mbaru indirikanagia riria twakenaga tiga wacokire ukindeithia mbaru ihenya unjokeria ciuria ici nigetha ngimenye kiurire nikiurire ingega maroto ngimena mathungai na ndaga mathunga ngimena mabati ingega maroto ngimena mathunga na ndaga mathunga ngimena mabati iningenaga muno ndona mbica yaku indirikanagia riria wari wakwa indirikanagia riria twakenaga tiga wacokire ukindeithia mbaru ndenganaga muno ndona mbica yaku indirikanagia riria wari wakwa indirikanagia riria twakenaga tiga wacokire ukindeithia mbaru mama kivinya kwa heri mbaye mbaye watuireza veo tiganania ta mihaka wakaya kaviro kenja katacia mahiga mama kivinya kenjera cere mama kivinya kenjera cere miaka yaku niya rega tuikaranie miaka yaku niya rega tuikaranie nawe ningioka gwaku ndokete kuria wira ohe nindarekia kirathi gia vomvo ukenjera ngutaithie guikaraga nduka-ini ndukihenereria ngomage gwaku ndukihenereria ngomage gwaku niguo nguteithagie kuoya thoko niguo nguteithagie kuoya thoko hwainĩ miaka yaku na yakwa kwaria mori maitu ona gũtuĩka nĩũngũrĩire ngari ciana ciaku cioima mũrĩmo cikoiga atĩa thiĩ na magũrũ thiĩ mbaĩbuti
Gena maguru Niemba efuti Ukihuraga nugu Uwoina mahiga Ukihuraga nugu Uwoina mahiga kiwinya Wahenereirie na kuheaga mbeca ate ndona mũirĩtu mwega ndigakue ibuku rĩega ndũngĩmenya ta thomete benzi na benzi si my lover benzi na benzi si my lover 16 calicos next one madam 16 calicos next one madam forever Wahenereirie na kuheaga mbeca ate ndona mũirĩtu mwega ndigakue ibuku rĩega ndũngĩmenya ta thomete gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku atĩ tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku kiwinya pilipili hoho sio kali sana pilipili hoho sio kali sana nampe padeni sio mla chake nampe padeni sio mla chake Indigo gutegurani njitekeria ngwete maitu enjoyenda gwetagwo ndungenda kunyona ringi tondi tuini iwi ninyendete kana gaku niwe ruo rwa wendo tiga kungutuhiria ewanjerira ndigane na kahinga gaku ate noko kairetu izinge ciothe nĩ mwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nakorwo ndĩ mahĩtia makumwe ndakabangaya na mukora hanyu marĩ na ciana ingĩ ciao mũno ũrekenete ngoria kabangĩrĩ witũ na mĩkarĩre itũ na mĩtugo ya ũndũire kabagwo atarĩ witũ mwĩhoko atuĩke wakwa nĩwanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu ici ingĩ ciothe nĩ mwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nakorwo ndĩ mahĩtia makumwe ndakabangaya Hindi wahitirie maitũ nĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩ moyete nyina kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrema arũme othe ndakorwo itamuonetia njĩra niĩ ngainũkiake ĩndĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku oh yes reke ngwĩre gũkũ kwagĩrĩte kwagĩra nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ũguo mwena wa Mũrang'a harĩa hetagwo Makavila nĩho tũretũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya kuririkania kũrĩa gwa Super 5 macokete na mũrumo mũnene mũno makĩria gwa Super 5 ũrabatara namba ya 299555 namba ithano cia mũnyaka ũgekĩra account name ũgeterera kuma hau ũguo ũkeyandĩkithia na ciringi 20 nginya 1,000 ũkaingĩra thĩinĩ wa Super 5 na kũrĩa gwa Super 5 reke ngwĩre thaa ici ũguo tũraria nawe maũndũ magĩrĩte kwagĩra tondũ namba ithano cia mũnyaka ingĩhanana ũhũragĩrwo maita na 10,000 namba inya cingĩhanana ũhũragĩrwo maita na 200 namba ithatũ cingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 3.75 29955 account name namba ithano cia mũnyaka ukaromeria kiugo kameme ukiyandikithia na ciringi 10 nginya 1,000 wa Super 5 tukiendana nawe murata wako wa
mama ziro ngore kuagire DJ Debo kwana atia ndire na uru tuko chonjo tichonjo vio nitwakiuma haria stage ndakwira ndayuka hathigirite muno haria rwimbo haria andu amuranga nimendete rwimbo na nimendete nginya muno regetwo na nimendete rege ni kama mashika kiasi wiciria ni mathikagiriria kameme rege muno ni watu wa kupasua rege ini ogia tweturire kwana atia ndire na uru tugithii nyingi muno kuri andu aguku kuma mwena wa Murang'a muno na mundu gwitwo Salimianga na kinya kingira stage ni waramanengereria rwimbo riu ti kumanengereria kabisa na wagithi muno ni mundu wetu Gikonyo muciri akajera thiini hamwe na mundu wetagwo Tiff thengio muno makiria ukajera mugithi wi chonjo fiu Martin ukajera uko ndani kabisa wajiko wa Sun City Anma Mshi wa Boy Sweet Killer thengio na ukajera wi thiini na mugithi wi chonjo fiu kona mundu giretwo Denoga Shigwa na mundu witagwo Ian Maina makajera mugithi ndukire chonjo fiu kabisa. Oh yes, dina bena gutondekira rumeni turakira muno ni guciona thini wa 20014 Facebook ni hari haka meme FM official ureke twabe tuonoria kiondo tondu mathani matutengeririe muno na kabiuta hano kumenukira menuka irauga empty onoria na turario hono wa ngiri mana ithaa riri ria kuma thaa ithano nginya thaa thita nio turenda kurikania nario na idana igererio mundu gwitwo Francis Warigi wa Karanja uririkane njira ni huthu muno urathi tu thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira hari guthini wa paybill ekira business number ya 400 366 namba ni 400 366 namba ni 400 366 account name andikaritwo kameme uria yandikithia na ciringi 100 turenda gwetha mundu gwitwo Francis tumunengererie ciake ha turathie ihenya tondu riu turenda kuingira ithaa riri ria mwisho akitoba twarie na Francis hello kwero atia brother gutire na uru onanitie na uru ndirakuhuria kuma gwa kameme kayu ka muingi wiku ndego kumwana wa Chuja Kiambu county haria Kiambu niki urekana kuu handutaira wa fundi wa mbao uko fundi wa mbao ninja makagira ite na itanda na utoto ntura gucoka mugithi-ini ri ni ukuingirite kuria gwa 400 366 nego ingirite ni ukugwite kuo na ngathaka no geciria atiriri no mundu eciragia indo ici inginegerwo ri ingika atia na atia niguo we ukuga ungika atia ni kugaga inginegerwo ni kwara biacara ino na njongerere aruti agi a wira korwo ni bosi wao koguo we biacara ya mbao ni wonete ni iragutwara wega ni iradwara wega muno kabisa reke utindikirwo ndumiri yaku oro riu message igira hau unjire sawa alright reke atindikirwo message mundu gwitwo Francis tuthiete uririkane uria yandikithia thiini wa namba ya 400 366 oya mweke uyu thie thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ikira business number 400 366 account name kameme shiringi ya kire igana turaria na Francis Warigi wa Karanja kurathi atia ona rauti ni acenjia kajamu ni kaingira no wega ma ni kaingira kajamu ni kaingira na wikare hakuhi na thimu wamba ikirio cigana very good wikare hakuhi na thimu ui niguo twarie baadaye tuhe na begi nayo ikirie icio ingi no wega ma thimu congratulations and merry Christmas thanks. Merry Christmas too. Asanta. Merry Christmas. Reke ngwire turagacirithia thiguku yaku uguo. Acio ni ahotani atatu aitha aria kuma thaa ithano nginya thaa thita na ndiranengererio mundu ndiramenithio mundu ugwitwo Monica mundu gwitwo Monica wa Boy wa Kirago namba yaku 0706 ikariga na 878 already we ndiramenithio we muikirie magana meri ni urahurwo thimu o riu ni Kevin akunengererio mbeca icio ingi na no ungithutietia yes hena mundu ungidanengererio nake aretwo Mary Ann Mugure wa Mwangi namba yaku 0741 ikarigia na 932 we niwe watuhingira chapter ya kuma thaa ithano nginya thaa thita onawe ciaku cienjera ngiri magana meri na bado ni ukuhurirwo thimu ni ya Irene nake Irene akunengereria icio ingi iria ciatigara uguo kiriguo kuhana guku maundu kwagira rwimbo mwena uria
naguo mwena uyu ungi tugakuonoria kiondo. Riu ni twakinya ithaa ria mwisho, the last hour. Thini wa last hour haha turaria horo wa ngiri ĩmwe magana mana ni ithaa ria mwisho. Oya mweke uthie thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Thie haria uguo thini wa paybill, ikira business number 400 366 na mbere ukuyandikithia nayo ni 400 366. Account name andikaritwo Kameme, shiringi ni igana rimwe peke yake. Na thini wa ithaa riri ria mwisho ri, na tondu ni thigũkũ ri, ithaa riri ria mwisho andu a mbere 30 kwiyandikithia mekunengererio 50,000. Acio ni andu a mbere 30 kwiyandikithia ni mekunengererio 50,000. Icio ni cia gucokeria mahia gikorwo wanageria ndoro wa mukira kindu. Agikorwo ni wenda guthie thigũkũ ari guthie atia ndorenda gukunengereria thigũkũ ya 50,000. Acio ni andu a mbere aria mekwiyandikithia kuma thaa ici uguo ni thaa 6 na ndagika 10 nginya thaa 6 na ndagika 30. Andu a mbere 30 kwiyandikithia. Ino ni bonus tutari twaheana ringi ni 50,000 cia thigũkũ. No jackpot ire urakinyira ni 400,000. Reke ngohe mweke. Oya thimu yaku, thie thimu-ini yaku kure kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Thie haria ha paybill, hau wikira business number 400 366 na mbere ukuyandikithia ni 400 366. Thie thini wa account name andika ritwa Kameme, wiyandikithie na shiringi igana rimwe. Gicoka haha thutha wa ndagika 15 we niwe turoka gwetha either wamukirite 50 kana wamukirite 400,000. Weturira wa maitu tobe tuthie mwe kwa mwe kuri uguo mwena wa stage tuigue Salim yangu hana atia Guna gangari ngone da Sarafina ndaririkana kweli pembeni ndoge nono waigua kweli pembeni ndoge waigua hingira nguri vyogatheka ayeye waigua hingira nguri vyogatheka ayeye waigua hingira nguri vyogatheka Uramisha na shosho kwa Sarafina alio nalilio tawe Sarafina alio nalilio tawe Sarafina umuthi uyathuaga na muinduri ayeye umuthi uyathuaga na muinduri ayeye umuthi uyathuaga na muinduri Kamwere gakaga ku Sarafina noko nyumba na noko gea kuria noko kuhumba na noko gea kunyua notige cianiza nikuinukie njuma ayeye notige cianiza nikuinukie njuma ayeye notige cianiza nikuinukie njuma Yende mevyo ngora nae sigo ishikagwe kondo nyanjara-ini mahiga maigwe ugoyo akwa ndukaigwe kagwito na mwaka hitie urio muromo-ini na ndwihoyana ndurigere hitha ino kamuruta imbugicire matu imuthure ngairathe Biyogwe kahihi kario muti iguru nowe witwite itigo koroka ume mundu thutha igwoko gwi gucuhu kamumagaria inyara chaveri na gwoko gutigwe ukainuko Nitaye kigia wito kauga turaigwa
kagwetoka ngima wowe kihumbi ndiuhega tanga mundu uri ta manjai anure ni gukura notagitite athiaga twaithanji itondu kura teria iirire gwa kigo imuthure kaire thi biyo gwekahi kare omuti iguru nowe witwite itigo koroka ume mundu thutha guoko gwi gucu kamumagaria inyara icaheri ina guoko gutigwe ukainuka hutite anake agikuyu mataho kavi mangiatahia kai metagwo nyokavi watahituku tondongere witu no turwo ni andu maheire kiamba matahituku tondongere witu no turwo ni andu maheire kiamba imuthure kaira thi onaga haraya biyo gwekahi karia mutiguru nowe witwite tahiti gukoroka ume mundu thutha guoko gwi gucu kamumagaria nginyara icaheri na guoko gutigwe ukainuka hutite Yenjesoge ukakwamboi ambete gushira gotine ranjanjire pointo pilato yoririo ciuria na gecokia ciothe njanjage twacira ndari na mahitia kiuria kirindi kana rekie Jesu moigire Jesu mboi marekerio muici imuthure kaire thi onaga haraya biyo gwekahi karia mutiguru nowe witwite tahiti gukoroka ume mundu thutha guoko gwi gucu kamumagaria inginyara icaheri na guoko gutigwe ukainuka hutite imuthure kaire thi onaga haraya biyo gwekahi karia mutiguru nowe witwite tahiti gukoroka ume mundu thutha guoko gwi gucu kamumagaria inginyara icaheri na guoko gutigwe ukainuka hutite kwa maendari ingekoma muthaita muonete onario arengainamia maitho onario arengainamia maitho ni wega ingeni na thiko igiri takuonete tiguaga tande muhe korokoro kana nganyua cai na ruhia rwa ng'ombe kana nganyua cai wapi kelele ya Subukia murata wakwa nterarĩrĩ ogoka ngagũthagana na rigi mũgwanja nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo nĩ wega utanakinya nangaita mae gwituta guthenjere ngoko yakwa komereirie niguo menye uri wakwa na ningwendete ningiukire andu kae kugia rukungu ningiukire andu kae kugia rukungu
Urata wako ingemenya ni uroka ndatomana mwaki wangu kaorio ndugatogererwo ndi musakuru ndugatogererwo ndi musakuru utanakinya nangaita mae gwitunja nguthinjire nguku yakwa komereirie niguo menye uri wakwa na ningwendete ningi ukiria ndukae kugia rukungu ningi ukiria Murata wito kuma kwanyu kanunga ukagera itura ria musala ukingeithĩria mesia wa wairimu ina kĩriũko wanga na ngomwana na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirorizo rimenaga njamba na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirorizo rimenaga njamba Imuti munene nduhetũkagwo nĩ nyoni na gũtirĩ njambe kinyaga mwera gũtuka yugĩte ũndũ nĩ kwara ndeheta na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba Yanigathani ndonaga na mundu ndaiga ngoinire ninjoe nĩũkũnjigua tiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe riganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona tiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe riganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ imwe njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ imwe rĩrĩa twĩ hamwe ndionaga ta kwĩ rũciũ nyonaga thikũ ta cirũgamĩte ndarora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndarora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe ona wanyona ngĩyũka mbere yaku ndũkanyarare mwĩrĩ na kagoti gakũhumbĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo we kũu ndũngiuma gakũhumbĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo we kũu ndũngiuma ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe mũhiki mwega ngoro-inĩ yake nĩarĩ mĩthemba ĩtatũ ya arĩa matũrera ũrĩa warĩho narĩho hingo ĩno na mũgiĩki ũrenda gacunjĩ ũrĩa warĩho narĩho hingo ĩno na mũgiĩki ũrenda gacunjĩ ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe njugage ndĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩ rĩmwe
tukoima hakiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa tũgatwekaga nawe ona ciora kũhikia mwĩra ni chali yangu ndũkanetigĩre kuga ĩkaire tũnahaika ndũkaima hakiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa tũgatwekaga nawe ona ciora kũhikia mwĩra ni chali yangu ndũkanetigĩre kumwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kumwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kumwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe mwĩra nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake Ngaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe nĩ ndarĩkire ibeti nake Kabira senior hĩndĩ tũmenyano na Rwenji tũnyuire o hamwe Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake Ngaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe nĩ ndarĩkire ibeti nake Kabira senior hĩndĩ tũmenyano na Rwenji tũnyuire o hamwe ndũkanetigĩre kumwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre mũhithe mwĩra nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga etagwo Salim Young mĩtambo nĩ ya Kameme Kayũka mũingĩre kengwĩre gũkũ maũndũ magĩrĩte kwagĩra mĩtambo ya Kameme Kayũka mũingĩ metagwo mathaa ma mũgithi wa Kameme Saturday Night Live karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya ũcio nĩ MC Big Luvaman nake mũtukania nĩ DJ Depo ũmũthĩ twĩ mwekwe kũrĩa mwena wa Makaville harĩa Murang'a County no gwĩtũrĩra tũretũrĩra reke ngwĩre SMS tũramũkĩra gwa 20014 na Facebook nĩ Kameme FM Official na nĩ tũrakena mũno makĩria nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku ũrĩa cirathiĩ cingĩrĩte oh yes naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũgeire karĩko nawe ndakwĩra ngĩcokereria rĩu nĩ kwanjia gũbarabaria kambiuta twanjie kuonoria kĩondo ngiri nĩ mana 400,000 Kenya shillings nĩ kĩondo tũrenda kuonoria na tũronoreria andũ atano ngiri mana uroya mweke ugathiĩ thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ikira thĩinĩ wa paybill ikira business number 400-366 namba nĩ 400-366 kana 400-366 account name arĩkarĩtwo Kameme shiringi akĩrĩigana rĩmwe peke yake wĩyandĩkithie na niĩ mwena ũyũ ũngĩ akĩrĩ kambiuta no kwanũkĩranũka rĩu thaa ici ũguo nĩ gũbarabaria na tũbarabarĩria mũhotani witũ wa mbere egwĩtwo Salome Wangari wa Kĩarie reke tũmũng'orerie thimũ tũthiĩte Salome Wangari Kĩarie wacha tupigie simu uririkane ũrĩ mũhotani wa mbere nĩ tũtigarĩtie andũ angĩ ana oya mweke na ihenya thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa business number 400-366 account name Kameme reke twarie na Salome Wangari Salome kwerwo atĩa nĩ kwega biũ ona niĩ ndirĩ na ũru thimũ ĩyo ũramĩamũkĩra kuma gwa Kameme wĩkũ niĩ ndĩ handũ hetagwo Chogoria Tharaka Nithi wĩ kũrĩa Chogoria very good kũu nĩ wĩra ũthiĩte kana nĩ atĩa gũkũ nĩ wĩra ngoragwo nyendagia serious wĩ mwendia wa serious nĩguo nĩ maraciria na thigũkũ ĩno nĩ wega mũno ta njahĩ na kamande nĩ irathi gũthiĩ kwanza njahĩ icio ikũrĩo mũno nĩ ũndũ wa kamũkimo very good rĩu rĩ ithuĩ twakũhũrĩra hihi nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa 400-366 nĩ maita maingĩ takĩ nĩ wageria kũgeria ta gĩthaa gĩkĩ tũrĩ gĩa thaa thita wakwa wageria ta maita maigana hihi
Ngai ni hinya muno gutara tondu kuma show ya birie. Waikara ukigeragia. Haya na riu ri. Reke ngũrie atiriri ukigeria maya mothe ri. Wewe kugaga ngoro-ini yaku mbeca ungine umuthi ukuroria ku? Ngwenda nyongerere stoko. Tondu riu ni thigukira ngikuhiriria ri. Ni no nyene faida njega na family yakwa ikihote gwika ati thiguku wega. Niguo nginya ucokererie ga school fees. Very good. Na riu ri ukiongerere nginya mucere. Ni ndukireke message ingire hau orori unjire. Ngai niguo. Second ithano igukorwo ikinyite hau. Haya. Alright, reke atindikirwo message nake na ihenya mũndũ witwo Salome Wangari wa Kiarie ekũrĩa Chogoria. Uririkane business number ya tũrahũthĩra nĩ ya 400 366. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa M-Pesa, lipa na M-Pesa ũkahũthĩra 400 366. Salome, kuhana atĩa mwena waku? Ngai mwathani ni madirona maundu mega ma Ngai mwathani ngiri magana meri uguo no tukuma. Ngai manathi gukweno rathimwo muno Ngai na ngumakie ri. Ta imagine icio ni cia mbere. Ngai kwina ingi icio ingi ugunengerera he namba ĩrĩa tukwaria nawe baadaye. Wahũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin mwarie nake ri. Umunengere namba ĩrĩa ukwenda iki icio ingi. Ngai niguo thank you muno. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Congratulations. Thank you so much. Merry Christmas. Reke ngwire thigũkwĩna gacĩra kũgacĩra. Na nĩndĩramenyithio bado andũ a 50,000 no marathi na mbere na gwĩkĩrio. Andũ a 50,000 nĩndĩramenyithio no marathi na mbere na gwĩkĩrio. Acio nĩ thigũkũ maranengererio. Nayo jackpot ĩrĩa tũrang'ang'ana nayo rĩ ni ya 400,000. Kwa thoge ikirio tha ici uguo 50,000 na wina jackpot uratengerania nayo haria iyo no hote kumitengeria nginya umenyite na njira ni huthu muno. Uguthi tu thimu-ini yaku haria ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, thie kuria gwa paybill, hau wikira business number 400 366 namba ni magana 366 400 366. Igira thĩinĩ wa account name andĩka rĩtwa Kameme. Waigira kwa account name andĩka rĩtwa Kameme. Ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100 peke yake. Gicoka haha thutha wa ndagĩka 10 tũgũthiĩ gwĩ Salim yangu ũrĩa gwa stage. Thutha wa ndagĩka 10 gicoka haha rĩ nĩwe ndĩroka gwetha ngunengererie nawe ciaku maũndũ magĩre kwagĩra nĩ gwĩtũrĩra. Salim Young live on stage. Ashati gako konyoroka Ikega kuwe baby Ona kera togege saina Ando magagutambura Tigana na maragie Nienda por pate akuwe Uwe wanjerire watiko Tigana na maragie Nienda por pate akuwe Uwe wanjerire watiko Namira gutogatanga ngiuga nengo gevieruti inangere kia ruti ngikinyage gumotheinie nakinyage gumotheinie ndugamete barabara icuthiriria mokira ngena mwire tunangege Rĩrĩa twathungumuthire ngĩmũria rĩtwa rĩake akiuga etagwo Akinyi na rĩrĩa twathungumuthire ngĩmũria rĩtwa rĩake
wake akiuga tagwo Akinyi na nĩ mwarĩ wa Oketi. Na nĩangĩkena na wega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra njĩtagwo Ndisho na mũciĩ gwitũ Gatanga. Akinyi arĩkia kũmenya ũndũ mũciĩ nĩ Gatanga kiuga gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra ngĩmaterere ngĩmwĩra ngĩmathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Ngĩmwĩra ngĩmaterere ngĩmwĩra ngĩmathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki. Ndĩ na kĩeha nĩ Ndisho arata nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte Mĩrĩ Waithĩra. Ndĩ na kĩeha nĩ Ndisho arata nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte Mĩrĩ Waithĩra. Nĩ twacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Nĩ twacokire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa Gatanga arata niĩ ndĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa Gatanga arata niĩ ndĩhota. Mĩrĩ ombete akariganĩrwo ciendanaga ikego nyomboka itikoragwo ndũgũ. Mĩrĩ ombete akariganĩrwo ciendanaga ikego nyomboka itikoragwo ndũgũ. Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ. Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa Gatanga arata niĩ ndĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa Gatanga arata niĩ ndĩhota. Mama kabĩrĩbĩrĩ kangoro ũrĩ wakwa kabĩrĩbĩrĩ kangoro mama kabĩrĩbĩrĩ kangoro mwene gatikĩmwĩragia ngoro. Thiũkĩũmaga ndaigua thiũkĩũmaga thiũkĩũmaga ndaigua thiũkĩũmaga. Aini wa tata arũmetiega matendagio kuona ciero tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra akiuga ciume thirĩre wĩra-inĩ wayo. Tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra akiuga ciume thirĩre wĩra-inĩ wayo. Wewe sexy hoka ndũcagũraga waigana kana wa 20 kĩone mũhunyũkuo na kana nĩ kĩanje ona tata bata nĩ akũme ciringi. Thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgoti. Kanyundo waimire kwĩ mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie ũkĩona ũtuĩke mũtegi ũtegagia arũme. Wendo waku ũgĩtua keki ya mbathi-inĩ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ. Wendo waku ũgĩtua keki ya mbathi-inĩ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ. Wewe sexy hoka kĩone mũhunyũkuo na kana nĩ kĩonje ona tata bata nĩ akũme ciringi. Thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati.
yendera riro nĩ ndũng'ũ wonagwo maĩ mahiũ nĩkuo waigire ndũnyũ ya wendo wa raithi ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania leo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania leo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ wewe sexy ũka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 nĩũrĩ mũhunyũku na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩakume ciringi gĩũkio magano menye mũkingo nĩ ũgoti gũthinga yũgũkwĩrwo honoke airini wa tata na takũnyita ngũrũ kamĩthambia wego kamĩtwara rumu ĩrĩa njega ya geni ũkĩmenyaga tĩno ĩrĩcoka ndoro-inĩ kamĩtwara rumu ĩrĩa njega ya geni ũkĩmenyaga tĩno ĩrĩcoka ndoro-inĩ wewe sexy ũka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 nĩũrĩ munyũku na kana nĩ kĩonje ona tata bata nĩakume ciringi gĩũkio magano menye mũkingo nĩ ũgoti yendera riro nĩ ndũng'ũ wonagwo maĩ mahiũ nĩkuo waigire ndũnyũ ya wendo wa raithi ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania leo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania leo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ wewe sexy ũka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 nĩũrĩ mũnyũku na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩakume ciringi gĩũkio magano menye ona gwatuka nieno ndĩrĩa mũndũ aiaiaiaia etagwo Salim Young nĩwe mĩtambo-inĩ akĩringithirie rwĩmbo kũringithia kũrĩa ũguo asanta na tũgakena mũno gũkorwo twĩ hamwe nawe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Karibu sana tũrakena mũno gũkorwo twĩ hamwe nawe mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ũcio nĩ MC Big Thufaman nake mũtukania etagwo DJ Depo. SMS unatwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa 20014 harĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme FM official na nĩ tũrakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri ciaku rĩu thaa ici ũguo tũtigarĩtie ndagĩka 18 peke yake ndagĩka nĩ 18 itigarĩte na icio ndĩrenda kũhũthĩra thaa ici kuonoria kĩondo kĩa mũico nĩguo tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ya mũgithi tũtigarĩtie andũ ana Laicio gũtũraria nawe nĩ tũtigarĩtie andũ ana arĩa tũbatie kuonoreria kĩondo gĩkĩ na ihenya tuthiĩte na ha tũtiraria ũhoro wa ciringi nini ha tũraria ũhoro wa ngiri magana mana 400,000 Kenya shillings. Ici nĩ mbeca ndĩna maũngĩcibanga wega ũbange wega ũguo ũcoke Januari wanjie kamũbango kau gaku kahora we ndũkariganĩrwo nĩ Kameme ore 400,000 Kenya shillings. Noroya mwekeo na gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa igira kũrĩa gwa paybill ikira business number 400,366 namba nĩ 400,366 igira thĩinĩ wa account name andĩka rĩtwa Kameme account name andĩka rĩtwa Kameme iyo nĩ account name shiringi nĩ 100 peke yake kũyandĩkithia na ithuĩ mwena ũyũ rĩ ha kambiuta rĩu nĩ kwanjia gũbarabaria tũranengereria andũ ũmwe ngiri magana mana kũrĩ andũ ana thaa ici ũguo nĩ kambiuta njetereire yambe tũbarabarĩrie mũhotani wa kerĩ nĩ arabarabaria ha kidogo no iratũbarabarĩrie pole tũbarabarĩrie mũhotani witũ wa kerĩ
tumunegererie ciake ngiri magana mana tuthiete ati business number ndakwira ni iriku mukuria wako uri uguo ruiru anjira atiriri anga ni eturire muno ndaranyita namba ino reke ndimicokere kahora Mr. Mukuria uguthi tu thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira haria ha paybill hau niho ugwikira business number 400-366 magana matatu ma mirongo itandatu na ithathatu uguo tu uthie thiini wa account name andika ritwa Kameme account name andika ritwa Kameme kwiyandikithia ni ciringi 100 na ithuĩ mwena ni kuonoria turenda kuonoria kiondo na ihenya tuthiete George Kimani alipoto wa guku Murang'a wake uri thimu nawe dumira ka message George namba ni huthu muno ni muhotani witu njetereire wa keri tucokere wimbo-ini tucoke tuke kwi wa gatatu wa kana na wa gatano na ha ndirenda uhetukwo toko we ni wetureterera thaici we ni wetuetereire tuthiete business number udakwira ni 400-366 tuthiete computer itu niyo natubarabariria ahotani aya niyo njetereire ibarabarie na ihenya moke mari yothe niguo tuthiete namba ni 400-366 account name ni Kameme ciringi no igana ndirona hari uguo thiini wa Facebook ndumiriri cigirite kuingira mundu gwitwo Samina kuna kwa Santa nigoneta mundu gwitwo Shirwana Ivas Kubwa Karis wa Vista Shoshi Miji Merry Christmas Santa wauga wi thai nigonete mundu gwitwo Eric Bakita team Naivasha engineer Tash team Naivasha na nigonete mundu gwitwo Wycliffe Duati ona kirajira maundu magirite muno ku Murang'a ayayaya asanta mundu gwitwo Betty Wamboi Mora wa Molo asanta nigonete Kagai wa Shayo na kirajira tuko chonjo Mary Thitai Mustafa wa Garari asanta Innocent wa Tuthi Datazu asanta Naomi ona kirajira ko chonjo George Kimani anajira in the house ego kumaka villa asanta karibu sana George Kimani ni reporter wa huko Murang'a karibu Kenny wa Kuba anakirajira chonjo shishi anakirajira chonjo maudu makagira kwagira oh yes reke tobe tushoke hari oguo he Salim Young tobe tushoke we Salim Young niguo computer eno ikorwo natubarabariria ahotania na aria matigarite ndenda computer eno itubarabariria ahotani ana aria matigarite barabaria ahotania na aria matigarite niguo tugicokereria ha niguka turikitie nao ahotani ana oya mweke na ihenya uthie thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa igira hari uguo thiini wa paybill ikira business number ya 400-366 namba ni 400-366 account name andikaritwo Kameme ciringi akiri 100 no reke nyabe hurire mundu gwitwo Wilson Waweru tondu ndagikirio na ihenya Wilson Waweru wa kungu tondu ndaikirio ri reke tobe tumuhurire niguo tuke tutigaritie atatu we Wilson Waweru huyo kabisa ndirakuria kuma gwa Kameme kayo ka muingi wiku ide mwana wa Mola Machakos County okuria Machakos atetagwo Mola etagwo Mwala Machakos County ga center kau aya niki unaekana kuu niko ndi wira ngoragwo ndi painter no ngicoraga kuhakaga rangi na gucora very good wira ni urutwo nima riu ri
Niĩ gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra wĩ kũu Machakos rĩ. Na niĩ ndĩ na gũkũ Mũrang'a rĩ. Nĩ kwamba mbere nene ngwendithĩrie Merry Christmas. Ndakena ona taguo. Na rĩu rĩ. Njoke ngũrie nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa 400 366. Ona ti rĩmwe. Niĩ ndĩraikara waho ngĩgeragia. Ũraikara ũkĩgeragia. Ndĩkĩrĩ ona kamwĩhoko. Na rĩu mwĩhoko waku tuge ũngĩhinga rĩ. Ngoro yaku kugaga indo ngine ũmũthĩ ũkũroria kũ? Niĩ ingĩenda kũiga kawĩra gakwa gakonainie na wĩra ũyũ ngĩrutaga. Nyambe ndige hardware. Ya kwendagia marangi na indo ciothe cia mĩako ta thimiti, indo icio ciothe maũndũ mothe makoraine mĩako ngĩendia indo icio. Okay. Mama wĩna kĩoneki kĩega mũno tondũ nĩ njũĩ hau ũrĩrutaga wĩra mwena ũyũ. No ũyũ ũngĩ ũgathũkũma. Ndũkĩre kĩo gĩtindĩkĩrwo message ona rĩu yaingĩra ũnjĩre. Reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri yake ya mbere tũthiĩte. Oh yes, reke ngwĩre gũkũ rĩ. Nĩ maũndũ kwagĩra. Wilson. Ũyũ nĩ mwathani. Ũcio nĩ mwathani reke ngwĩre. Waikĩrio kĩ? Dola ciringi 200. Imagine, na ndio ni message ya mbere. Rĩu wĩikara hakuhĩ thimũ-inĩ. Nĩguo wĩkĩrie icio ingĩ hana mbere ũgũtũhe baadaye. Niĩ nĩ ndakena mũno. Na Ngai amũrathime na ndamwetheria thigũkũ njega kĩrathimo na mwaka mwerũ mũrathimwo mũno. Yes, na ũrathimwo mũno. Amina. Nĩ ndakena mũno. Na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Asante. Merry Christmas. Reke ngwĩre kwagĩrĩte kwagĩra thaa ici ũguo tũtigarĩtie ndagĩka 9 tu. Ndagĩka 9 cia kũrĩkĩrĩria. Reke nyambe nguhe mweke ũyũ. Nĩguo tũgĩũka haha gwetha ahotani atatũ arĩa matigarĩte rĩ. Ũkorwo woya mweke ũyũ. Ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa. Ukaingira kwa pay bill, ugekira business number ya 400 366. Na mbere kwiyandikithia nayo ni 400 366. Igira thĩinĩ wa account name andĩka rĩtwa Kameme. Waingira kwa account name andĩka rĩtwa Kameme. Wiyandikithie na ciringi 100 peke yake. Njoke haha thutha wa ndagĩka ona ti 9 ni ndagĩka 6. Thutha wa ndagĩka 6 ndiroka haha tũbarabarie ahotani arĩa matigarĩte atatũ na ndĩrenda ũkorwo ũmwe wao. Twathire Nairobi nawe kĩmwana, twathire Nairobi nawe ĩtumĩte kwanyuka ngĩmauhenete atĩ ndĩrathiĩ kwandĩkwo wĩra, ndũgĩtiga kũheni igoti kĩmwana, ndũtiga kũheni igoti, ndũtiga kũheni igoti, ndaigire nyume ũkĩhinga na itĩ mũgwanja. Twakinya Kamukunji kĩmwana, na twakinya Kamukunji ĩndĩ ndakwĩrire nĩtuonwo nĩ mũrũ wa maitũ mena mũtumia wake, ndũgĩtiga kũheni igoti kĩmwana, ndũtiga kũheni igoti, ndũtiga kũheni igoti, ndaigire nyume ũkĩhinga na itĩ mũgwanja. Twakinya gwaku Jeriko kĩmwana, twakinya gwaku Jeriko ĩwandugĩire cebecebe ũkĩenagia atĩ nĩũkandwara wĩra rũciũ, ndũgĩtiga kũheni igoti kĩmwana, ndũtiga kũheni igoti, ndũtiga kũheni igoti, ndaigire nyume ũkĩhinga na itĩ mũgwanja. Tadha ithatũ cio tuko kĩmwana, tadha ithatũ cio tuko, niĩ ndingĩconoka nĩ athuri, nĩ wandutĩire kĩbinda,
Gitadha ithatu cio tuko kimwana Tadha ithatu cio tuko Ndie ndingecana kane athuri Ate we eta guzalimi yang ni wewe guku ni gwiturira mitambo ya Kameme Kayuka muingi na macio metagwo mathaa ma mugithi ndenda turekiriria tabarira muthenya wa muthi tondu ona twina ndagika 6 peke yake Yana tuna dakika 6 peke yake cia kurikiriria tabarira ya muthenya wa muthi riu cionge muguthi uguthie na mbere guku Makavila ndukuigwa mitambo-ini no ni ugukorwo wi haria stage ako wi guku ri wa Murang'a na matura marigiceirie nduke ha witurire karibu sana ndenda turikiririe tabarira ya muthenya wa muthi tuthiete no tuthanarikiriria ri ndureke twambe tuneane indo cia muico tunengere andu aria matigarite 3 niguo tuigire githaa gia kuma thaa 7 nginya thaa 8 kuma thaa 7 na 8 guthie na mbere ri ni he gukorwo na nduru ci guthie na mbere na mundu uria gukuhurira ri etagwo Kevin kana Irene acio andu eri mangi kuhurira thimu woe niguo magwitie namba ya gibandi niguo magwitie na mbere ukwenda guikirio mbeca ciaku icio ingi magwikirie 200 he na mbere mukwarie nayo na magwikirie 200 he na mbere ukumane uguo niguo he guthie kuma thaa 7 guthie na mbere tondu nduru ciguthie cithiete na mbere koguo giko mweke ndugwirire thaa ici ndukamake mieke ni miingi muno makiria urabatara tu guthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa uigire haria guthini wa paybill ikira business number huthu muno 400-366 namba ni 400-366 account name ukwandika ritwa Kameme shiringi akirigana rimwe peke yake no tuthanathie mwena ucio ri hatukiri na George ndatoga nake guku ndari gwatiriri tatiga ni roge gwe mitambo-ini ugeithie muthikiririe George thank you muno gathuba ndu wakohe kanya gaka nduike wakwaranira muthikiriria twendete wa Kameme FM na nyite muingi wa guku kaunti ya Murang'a ndu mweno twinayo guku kirabu kingumo gitagwo kia Makavila na tuthie na mbere kumera ati mohoro turi marehagira magikunuka maria mena uigirereki na maria makwihokeka ndiukire tene muno tondu twatino wamenya umuthi twatinda na mitino kuma muthenya wa ira ari kuria mukawa witagwo Sunstar Resort kurari na mutino andu mamomokeirwo ni nyumba ndiramire kuora 5:30 kinya guku kindu thaa 7 rorete kiroko ningi twarokerwo ningi ni ndetweke ya kiha ya ciana cia cukuru wa Chogoria Girls uria magire na mutino arutwo 3 mahuruka ndereba nake ahuruka ningi kiroko ndokira ndamba ndathie na ku ngidacoka ndathio kuria nyumba iyo igukimomokete nigetha thie na mbere kurehera athikiriria uria ndeto yaragithie na mbere kwegaria ura ndakiriria ndagiuka ndatuma mohoro ndeka maundu mangi meri matatu ndahariria mohoro ma rucio rucine na ni ndakiona no wega njukiona nyindi munyite ogeni na tunyitanire hamwe na inyue tugithie na mbere ku entertain muthikiriria atwendete wa Kameme FM ngomo cio wa mitino arotoma na tutingitikira on hanini tutandu Ngai ukorwo tukigerera maundu tondu ndi mitambo-ini no nyende hi kuga na he kaundu umuthenyonire gatakoretwo gekega na ni kaundu gakoretwo gakirehe thina muno guku ngari citagwo ciamira umuthi kuma na mwatekano munene wa ngari barabara ya kuma Makuta no gutwikania Makuyu kuri Keno na guthina Nairobi ngari icio ithiaga na thibidi njuru muno na tondu kuma na mwatekano mwena ucio ngithie wira na ku tuguthiaga ngari icio twitukirwo ni ngari ta 5 ono gakirigwo niguo tuona ngiuragia atiriri mira eno ri kigikuagwo na thi ihenya rini ria guthie ku ndigitwarwo kahora okorwo ti uguo tondu igua makiuga ati anganigo ni thukaga buri matikigure ngari ta iria ikuagwo na kindu gitagwo mahwa tondu handu ha guikia miturire ya andu athi ene ngari aria marahuthira other means of transport ugwatini ri borithi makorio ni makaya tukoretwo tukimurika na tukamukira borithi nao magena na uigiriki wa kurehe sanity ukuine na tugure ya kindu gitagwo mira. Thank you George. Karibu ndogocugana kuria. Asante sana. George Kimani wa reporter huko mwena wa Murang'a
Leo katweturire thini wa mugithi wa Kameme kayuka muingi. Oh yes. Leo tutigaretie ndagika cigana, ndagika ni igire peke yake. Ndagika ni igire peke yake. Na nimeguheaga mweke George agitutariria ri nawe ni gukuhea mweke wiyandikithie na ihenya. Namba ni ya 400 366, namba ni ya 400 366, account name retone Kameme na ciringi ni igana rimwe peke yake. Ndenda rukurikiria na hotani eri aria matigarite niguo computer itwikiria hotani cieri. Aha, ni hotani atatu. Ni hotani atatu. Kende mane ona ihe. Oh yes, mundu gwitwo James. James Kariuki wa Murugi. Namba yaku 0713 ikariga na 749. Besha ciaku cie njirana ni kuhurirwo thimu oro riu. Hamwe na mundu gwitwo John Mwai wa Thuku. John Mwai Thuku, namba yaku ni 0707. Namba yaku ni 0707 ikariga na 436. Na rio kurugamira na andu acio kuhurirwo thimu uri aretwo John Kifoi Njogu. Akidemo ngoralie thimu kidogo. John Kifoi Njogu. Uririkane business number ni ya 400 366 na nidakwira aturu ni iguthie na mbere bado ona thamu gwa jeno iguthie na mbere. Koguo thi na mbere na kwiyandikithia na ndwa akwe ngorowe uteyandikithitie. Oya mweke uyu mundu gwitwo John. Hello. Kwerwo atie John. Utinauru. Ni Kifoi wa Njogu ucio. Ino Njogu uyu. Wiku. Nyeri. Wiku ria Nyeri. Ni nani no akigwa ngigutangatha Kameme-ini. Ndaigwa agweta ndarigwo kai. Warigwo kai muthenya ugukia no tuku. Mani. Nikio ndiragwetha i. Mbere nene wikaga atia? Ni nyendagia igwa. Wi mwendia wa igwa? Ndi mwendia ni nguragia igwa o hamwe tie ciendagia. Ugiciendagia? Very good. Wera ni urutwo John. Ma. Riu ithe tuguku Murang'a ri. Turakuhurira kwamba kumenya ni ukuingirite kwa 400 366. Muno. Ni ukugerangitie. Wina matanya mariku hihi ukuwa muthi ndongi ni ukuroria ko? Hari kanyamu kaguragwo gaku blend igwo gathondeka juice. Very good. Hamwe na matunda maria mangi ni nyenda kwambia kanyamu kau. Itagwo value addition. Very good. Hau ni hega. Ati ukoya kigwo ugitua juice. Tua juice. Riu ugiciritie muno tondu yo no ituike nginya kambuni nene muno. Ndakwira. Ndukire utindikirwo message oro riu ya mbere. Yaingirwo guo unjire. Metagwo maundu kwagira. Niko hinga turahinga tabarira. Reke John ambe atindikirwo ciake. Uririkane business number ndakwira ni 400 366. 400 366. Account name Kameme. Shiringi ni igana turaria na John Kivoi. Kurathi atia? Mathi yakwa gane hakinya umuthi. Ndetagwo mambura thigũkũ nĩ yakinya. Ori mwetupa. Waikirio cigana? Ngiri 200. Very good. Ndũgĩikare thimũ-inĩ twarie baadaye ngwĩhoro. Thank you muno Makameme tore. Ero turana thank you muno. Asanta. Magana meri ni agutindikirwo oro riu ni aikirio meri ni ekuhurwo thimu oro riu aheane na bengi na yo negererio icio ingi. Riu nduro iria tigarite iguthie na mbere kuma thaa icio guthaa 7 ni iguthie na mbere na reke ngwire andu aria mekwiyandikithia a mbere 30. Andu a mbere kwiyandikithia kuma thaa ici thaa 7 nginya thaa 7 na ndagika 20. Andu a mbere 30 kwiyandikithia acio mekunengererio ngiri 33. Acio ni andu a mbere 30 kwiyandikithia. Ona ndame goti 3 ni 50. Reke correct hau. Na rikane turugire kuma 30 na tutire twaheana mbeca ikinyite hau. Ithini wa bonus tutire twakinyia ngiri 50. Tureka uguo ni thiguku. Thini wa bonus andu a mbere 30 mekunengererio ngiri 50. Acio ni andu a mbere 30. Oya mweke wiyandikithie. Ni thini wa thimu yaku gure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa. Uhuthire business number ya 400
366 account ni mwandike ritwa Kameme shilingi ni 100 peke yake. Ungihururwo ni Irene kana Kevin umenye we ni mbeca urenda kunegererio no uwe kwa mana kana kwa 50. Asanta wetagwo mugithi wa Kameme kayo kamuingi imwe kwa imwe kuma mwena wa Makavila aha Murang'a. Ucio ni MC Big Aduvaman mutukani etagwo DJ The Bull. Ukigena Sunday jega tucemanie nawe thaa 10 nginya thaa 1 thini wa Kameme Rege. Tuna ZJ Paswere tupatane saa 10 tupasue rege kama kawa kama dawa. Rithi na George twacoka mwena ori ongi tobe tweturire take tuigure kuhana igenda kwegwatia nie njuga tenga ine guire no hare thina tari yakwa kenda ndenda tonginyange ndenda kurora ganie ngona tangarige nawe tigano hare tamenyete indo iria nzaganirie ndenda kurora ganie ngona tangarige nawe tigano hare wega wandathini uriko kirindi kia Musa angikorwo ndeka wega mukundio kirimo andu aitu na ndeka rukari ukinjetwo mumoneire nindekwenyeke uria ngwenda Ngai niwe mutithania ndeta ici nĩ cia kamu na kaigo wa nyina andũ maimĩte nemwe Kaini akĩraga biri metire nukerimo agĩaka thabina na rĩrĩa mbura yoirire nundu ndũigũre andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boĩ bara na Paũlũ makĩũraga mũrũ wa Ngai makĩmũraga aya gaciarwo aria mari mbugi matome maitho na mationaga andu matoega miningo moe ni ithendo ngona Jesũ tangĩcoka mamwambĩrĩngĩrĩ ya kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo arema njoherera ona ngĩoherwo thĩno ĩtuĩke akenda ngĩigania andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boĩ bara na Paũlũ makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaigania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩrĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ bara na Paũlũ makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota cioigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩrĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ bara na Paũlũ makĩũraga mũrũ wa Ngai Get
Barana bahoro makiuraga mũrũ wa Ngai andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ akoĩ barana bahoro makiuraga mũrũ wa Ngai mamũragia aya